Gaisha dago ni shauneka gagaisuje. Nebukadneza ethodekeire mũhianano wake. Agĩatha maũinamĩrĩre. Kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio. Miaka mũgwanja rĩire nyeki yota nyamũ. Nĩmĩhianano ĩrĩkũ ĩkĩigananio namo? Gũtirĩ ĩkĩigananio nawe, ĩtirie hinya waku. Ngai cia ndagoni ciaunĩkangaga icunjĩ. Eyoyo tũtungataga nĩ Ngai ũtahananagio. Ũhoti wake nĩ mũnene mũno. Nĩ Ngai unangaga na hinya mothe na hinya mũnene. Mahinya mothe makwa ngoma makaunĩka. Nĩmĩhianano ĩrĩkũ ĩkĩigananio namo? Gũtirĩ ĩkĩigananio nawe, ĩtirie hinya waku. Ngai cia ndagoni ciaunĩkangaga icunjĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani wetu arogocwo. Karibuni sana katika nyumba ya Bwana. Tugucokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ rwake rwega na ũndũ wa gũtũkinyanĩria guo. Na nĩtũgũina rwĩmbo rwa gũtũtongoria namba 13 iria njerũ, na icio ngũrũ nĩ namba 11. Tũngĩkĩrĩrwo harĩa no tũigue wega. Jesu mwega mũtheru, njigua rĩu mwana waku, nĩngwenda gũkũinĩra o kĩroko gwathera. Riũa nĩwe watũma rĩũke gũtũkenia, rĩrutĩre ũtheri. Indo ciothe irĩ thĩ, nyoni rĩu nĩikũgamba, tarĩ nyĩmbo ikũina, nĩwe ũgũkumio nĩ tũmĩgambo twacio. We mũrĩithi wa nyoni, ũhe irio nanie, na ũhe Roho Mũtheru. Nĩwe irio cia ngoro, ndeithia ũmũthĩ Jesũ, nduĩke mwega mwathĩku, maũndũ mothe makwa. Nyonia njĩke wega ma, ningĩ ngĩruta wĩra, kana hihi ngĩthaka, wenda ndirikanage atĩ we nĩnyonaga. Ciugo iria igũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ ma matukũ ma tene 20. Twanjĩrĩrie harĩa kamũhari ga 20.
nao makiroka gukira rucini tene makiumagara magithie werũ-inĩ wa Tekoa. Bwana Yesu asifiwe. Akai tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho Jehova Ngai mwega, ona mũigua tha ihinda rĩrĩ rĩa kũrĩaga nĩ rĩa kĩroko kĩega. Ngai mwega, tũgũcokeria ngatho na tũgakwambararia na tũgakenera ũndũ ũcio Ngai mwega, nĩ tondũ twĩho nĩ tondũ waku na gĩtũmi gĩaku Jehova Ngai mwega, nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ na gĩtũmi gitũ we ũtarĩ ho Ngai mwega. Amũkĩra ngatho na ũgooci, na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũneneha. Tũkwĩnyiheria maũndũ-inĩ mothe Ngai mwega, tũgĩgwĩta nĩgetha ũtuĩke wakonjanĩria na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, namo maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Ngai mwega, tũkĩaria Ngai mwega, ona tũkĩina, ona tũkĩhunjia Ngai mwega, maũndũ marĩa mothe tũgwĩka nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai mwega, reke matuĩke ma gũkũgocithia Jehova Ngai witũ. Twakwĩnyiheria na maũndũ twakwĩnyiheria Ngai witũ, tũkĩmenya atĩ maũndũ mothe nĩ ũkũmeka kũringana na ũrĩa we ũkwenda. Tũteithĩrĩria Ngai mwega maũndũ-inĩ macio mothe magĩthiĩ na mbere, na rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria Ngai mwega no tũrĩ gũcokeria ngatho, na nĩ wega-inĩ waku ona ningĩ wa mũrũgu waku Jesu Mwathani witũ, twakwa na twagũcokeria ngatho. Praise team. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Oya moko maku na igũrũ guo wĩre Ngai nĩ wega, nĩ tondũ nĩ agũtuĩte matigari. Ti atĩ ndũngĩiganĩra irio kiri-inĩ, no nĩ tondũ wa tha ciake. Bwana apewe sifa. Ithuĩ tũrĩ muoyo reke tũmũgoce, nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Ngai ũrĩ mwega, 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 Ngai ũrĩ ithuĩ twakwambararia twaigane wega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ ithuĩ twakwĩnyiheria twaigane wega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ ithuĩ twacokia ngatho twaigane wega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ ithuĩ twakwambararia twaigane wega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, gũtirĩ tawe twaigane wega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, tũhete hinya twaigane wega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, twakũrũgĩra twaigane wega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, twacokia ngatho twaigane wega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, gũtirĩ tawe twaigane wega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũyũ akĩro ndĩmwendete, Ngai ũyũ akĩro ndĩmwendete, Ngai ũyũ akĩro ndĩmwendete, niĩ ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai
Nitwagotea mwathani. Ogwo. Hallelujah.
Shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Nitahorera Ngai roho runene muno. Hallelujah. Hallelujah. Twenda kwambararia moko maitu na iguru. Tumwire ati tha ciake itire mihaka. Hallelujah. Tha ciake itire mihaka. Ati ona maundu mothe mangiuka ni okaga na akeheria mihaka iyo. Tugatuika agutwarana. Hallelujah. Amen. Itire mehaka kono modi toriongoyo hinya wagicoka giaku niguo tukinyetie haha Roe Ebeneza niwe mutuhe hinya magegania ige hota
twambararie ngai ucio munene. Oh, thank you Jesus, thank you Father. Ni thank you Mwathani undu wa guturehe giikaro-ini giki giaku githeru. Mwathani ugitwira Mwathani ati twenda maundu mega twambatage kirima-ini tugacemania nawe. Mwathani riu ni tukite kirima-ini giki giaku mutheru muthamaki uri tha. Oh, wenda ati twenda maundu mega tugathi tugacemania nawe. Wenda maundu mega abata kirima iguru kou nikuo maundu mega monekaga mothe. Wenda maundu mega abata kirima iguru kou nikuo maundu mega monekaga mothe. Kirima-ini nikwa kuhoya, kirima-ini niuthie witheretie, kirima-ini nikwiturura mbere ya Ngai mwene hinya. Kirima-ini nikwa kuhoya, kirima-ini niuthie witheretie, kirima-ini nikwiturura mbere ya Ngai mwene hinya. Ririkana nawa erikana anyororio ni muiruwe Penina niahotire kwitoro. Thank you Jesus, thank you Father. Shokeria ngai ucio munene nakio ngai akwenire akemucokeria mahoya make akera kinyururio yothe. Oh, thank you Jesus. Akemurarima kirima-ini nikwa kuhoya, kirima-ini niuthie witheretie, kirima-ini nikwiturura mbere ya Ngai mwene hinya. Kirima-ini nikwa kuhoya, kirima-ini niuthie witheretie, kirima-ini nikwiturura mbere ya Ngai mwene hinya. Mwathani Ngai nituoka mbere yaku nikio twiiturure maria twina mogoro-ini ni tondu we niwe uteithio witu. Awa we niwe hinya witu, niwe watumbire, we niwe wi iguru muno na gutire Ngai ungi tiga we. We niwe watumbire niguo tuikarage guku thi Mwathani tukugocage. We ukoragwo kundu guothe, we niwe mwene hinya wothe, niwe wari kuo kiambiriria, niwe gutura nginya tene na tene. Mwathani Ngai niturenda kwirira mehia maitu ona kumahera ni tondu nitukwihitie, ona tukehia aria tuikaraga nao guku thi. Nituregete kurumirira njira ciaku ona mathani maria watuheire 10. Nitukite maundu me magigi ona tugatuika andu matagiriire mbere yaku, no tondu tha ciaku citithiraga na tha ciaku cie hinya, nikio turahota guka kuri we nigukuhoya ututongorie miturire-ini itu. Mwathani Ngai Baba, nituragucokeria ngatho ni tondu ni utwarahurire rucini rwa umuthi niguo tuke ha nyumba-ini yaku, tuke tuguthathaie, tugucokerie ngatho ona tuhere mehia maitu. Ngai, ithuĩ tutire na hinya
no we niwe wina hinya nĩ ũtwĩkĩte mawega maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ, thĩinĩ wa mabamĩrĩ maitũ, ona tũrĩ andũ ciũmbe. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe marĩa ũtwĩkĩte. Nĩ ũtũrorete kiumia kĩu gĩthirĩte, na rĩu mũthenya ũyũ ũgatwatha tũke tũgũcokerie ngatho, ũgatwarana na ithuĩ ũtũmenyereire mĩtino, tũkĩruta mawĩra na indo cingĩtũgera ngero, tũgĩthiĩ na ngari na indo iria ingĩ cia ũkui tũkuaga, na ũgatũmenyerera Mwathani, na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho. Nĩ ũrarĩ na ciana citũ mahinda marĩa marahetwo ma holiday ciumia igĩrĩ, maikaranie na ithuĩ aciari nĩguo tũmatare na tũmarute ũhoro waku, na rĩu Mwathani mũthenya wa rũciũ nĩ tũkamarekereria nĩguo macoke macukuru. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe indo cia kũmathomithia, kũmarera Mwathani, ona gũtũhe ũũgĩ wa kũmataraga na kũmarutaga njĩra ciaku. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru Mwathani, makĩria kanitha ũyũ witũ wa PCA, kuma kũrĩa General Assembly kũingĩra presbyteries, gũka kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Mũkũyũ, ona thĩinĩ wa district, tũkahoera atongoria othe Mwathani arĩa ũhete mawĩra matiganĩte nĩguo magũtungate. Ona ithuĩ acirika Mwathani nĩ tũrenyihia na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthurĩra andũ marĩ tũtongoragia, maheage hinya nĩguo matũtwarage na njĩra iria ciagĩrĩire. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, nĩ ũtũhete bũrũri ũtarĩ haro, nĩ tũikaraga na thayũ na tũkaigua mabũrũri mangĩ ũrĩa mena haro nyingĩ. Baba, nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgakena nĩ ũndũ wa gũtũhe bũrũri wa Kenya, ona ũgatũhe atongoria Mwathani magwĩtigĩrĩte, ona magũcokagĩria ngatho. Nĩ tũraririkana mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa guothe Mwathani ũinamĩrĩirwo makanitha mothe ũkĩhoywo, tuĩka wa kũrathima andũ waku. Nĩ tũrakũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere gũtũtongoria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ona rĩrĩa twaigua ta tũtarĩ na hinya Baba, tũheage hinya tondũ we nĩwe hinya witũ. Makĩria mahinda-inĩ maya bũrũri witũ ũgĩte na moritũ maingĩ ma mbeca, Mwathani tũhe indo icio na nĩguo tũhote gũtwarithia mĩtũrĩre itũ na mbere. Andũ nĩ marakaya Mwathani nĩ ũndũ wa mawĩra gũthũka, tuĩka wa kũmonekera. Kũrĩ angĩ Mwathani ona matete mawĩra kũrĩa mandĩkĩtwo, angĩ biacara ciao ikaharagana, Mwathani tuĩka wa gũtũiguĩra tha. Nĩ tũraririkana kĩhiko Mwathani kĩrĩa kĩgũmĩirwo nĩ mogwati maingĩ, ona gĩatuĩka kĩritũ mũno, ndungata ciaku Mwathani igatuĩka cia kũnyararana, athuri makanyarara atumia ao, atumia makanyarara athuri, ciana Mwathani cikanyarara aciari ao, ona cikamagĩra bata. Ona gũgoka maũndũ mena magigi maingĩ Mwathani marĩa tũtarĩ twaigua, marĩa marathiĩ mũgarũ na kĩhiko kĩrĩa Mwathani wathanire thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria, atĩ mũthuri na mũtumia makanyitana magatuĩka kĩndũ kĩmwe na magathondeka family. Nĩ tũrenda gũkĩrĩra maũndũ macio mothe ma athuri na athuri, atumia na atumia, makĩria thĩinĩ wa andũ aitũ anini arĩa Mwathani mataramakio nĩ ũtũũro, mahe mbuguĩro na nĩguo mamenye ũũgĩ, na nĩguo makũmenye Mwathani makũrũmagĩrĩre na njĩra iria ciagĩrĩire. Baba, nĩ tũrenda kũririkana andũ arĩa matarĩ na ũhoti, arĩa mahinyĩrĩirio na njĩra citiganĩte. Kũrĩ mahinyĩrĩirio nĩ arĩa mamandĩkĩte, kũrĩ mahinyĩrĩirio Mwathani nĩ mehia, kũrĩ mahinyĩrĩirio nĩ mĩĩrĩ, kũrĩ mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ matiganĩte Mwathani, njũkanĩrĩra cia mabamĩrĩ, andũ makamenana maciaranĩirwo andũ a thakame ĩmwe Mwathani. Tonya thĩinĩ wa mĩciĩ, tonya thĩinĩ wa ngoro citũ na ũtuĩke wa gũtũhonia Mwathani, nĩ tondũ wendaga andũ manyitanĩte. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda maya ma mweri ũyũ mwerũ. Nĩ tũraririkana atĩ nĩ kũrarĩ na heho nyingĩ mũno Mwathani, na mĩĩrĩ mĩingĩ ĩgatuĩka ya kũhinyĩrĩrĩka. No we tondũ nĩwe Ngai wa imera, rĩu twĩ kĩmera kĩngĩ, tũrathimĩre gĩkĩ, ũtũhe bũthi wa irio, ona ũtũhe bũthi wa irio cia kĩroho. Reke hĩndĩ ciothe twĩriragĩrie kiugo gĩaku Mwathani nĩguo gĩtuĩke gĩa gũtũtongoragia. Nĩ tũrenda kũririkana mũheani wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa wĩthurĩire, mũhũthĩre arĩ ta coro, na nĩguo Mwathani wĩyaria wĩ thĩinĩ wake,
nacio ndungata ciaku utuike wa gucihe gikindirio cithikiririe ndumiriri yaku Mwathani muthenya wa umuthi, ni tondu kiugo giaku ki hinya na nikio gituraga muoyo. Maundu mothe mathe mathira, kiugo giaku no kio gikarugama. Niturakirekereria hariwe mahinda maya tukiuga ta ciana cia Isiraeli tongorithio ni Musa, ati Mwathani utwarane na ithui, tutikuma haha uta turathimite. Twarana na ithui miturire-ini itu, family-ini citu, mawira-ini maitu, ona thiini wa kanitha witu wa Mukuyu. Ni thengio Mwathani ni undu wa gututhikiriria. Twahoya iheo ya riri ria witikio, twitikitie ni ugutuigua no tuhingirie mabata macio twakunengera, ona maria mangi Mwathani tutana kunengera, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ariwe muhonokia witu. Amen. Ithe witu uri iguru, ritwa riaku ni ria muru, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi, turia wikagwo ku iguru. Muthiro citu cia gutuigana na utwere mehia maitu, utarithi tuhagira aria matwihagia, ndugathu tware magerio-ini, na gutunokia tuhonokagie uru-ini, ndu thamaki no waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Unaweza, hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo kushinda. Sema unaweza, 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 hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda. Yesu. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika
unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Oh, haleluya, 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 haleluya. haleluya. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Sema unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda, Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nikumuhoya inyuothe muikare thi no arume moke haha no ndimwire wa mbere kungikorwo we ni wakora twanjitie ndukamake ni tukwanjitie ndagika ingi hau niho tukinyite arume okai nigetha tuine rwimbo ni 163 icio njeru no nacio icio nguru ni 162 hingo ikirie guthira na roho ya guthaithana tukirirwo kana tuthiaga na mbere tutirenda guikara muno hingo ikirie guthira yaro guthaithana nayo ihinda rikinye riakiana maithori njũthĩrĩirie kabirũ ngagĩthiĩ mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roho akĩrie kwambata roho rĩna maithoria kĩrĩrĩra ngororia ciagĩte gũmwegoka roho akĩrie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ ngagĩthiĩ mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roho akĩrie kwambata matukũ maigĩrĩro no maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamenye roho akĩrie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ ngagĩthiĩ mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roho akĩrie kwambata malũri nĩmoneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro roho akĩrie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ ngagĩthiĩ mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roho akĩrie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ ngagĩthiĩ mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru roho akĩrie kwambata. Karai thĩ
twake kwalirio ni chairman wa PCMF. Sorry, ndiririkanio ciana ciekua twendi gucionaga riu ni ciana cioka ihoerwo ni elda wadimi. Ciana Mwadhani arogocwo. Watoto tafadhali mkuje ndio tuweze kuomba. Na PCMF no muratutwarithia wega. Bwana Kabiru no tuthiete wega. Haya watoto, nani yako na presentation leo? 2 people. 1 and 2. Haya boys, umechelewa. Boys wako wapi? Haya, endelea. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Marcelina Anjiro Maneki and I have a song of Kikuyu. Okay, sing. Gai wakwa Gai wakwa ewa magegania. Gai wakwa ewa magegania. Thank you. God bless you. Praise God. Amen. Praise God again. I have a song for Kikuyu. Nikurudu wegoro gukira fedha na dhahabu, wendo wa mundu na Ngai wake ni uthakaririe muturire wakwa, ni uthakaririe muturire wakwa. Thank you. Beautiful. Lego na tondu mwaragia gekuru mutirui. Lego mutiranyita, onenyu mutiraronyita. Thank you. Mwathani atuthakaririe muturire. Tutasimama ithuothe niguo tumbũrĩre twĩtĩkĩtie. Haya. No nani atatuongoza in Kikuyu? Lego upako wa Gĩkũyũ mũthĩ wĩkuo. Aha. Kwĩ mũndũ ũgũtũtongoria na Gĩkũyũ inyuĩ mwĩ haha? Nĩtũkĩigua ithuothe hamwe nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu akaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Ni akoima kuu oke gũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru nĩguo kanitha mũtheru mũgathoriko, nĩguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Na nĩ mohoro ũndũ ũrĩ waingĩra andũ. Ndamũrora percentage nene atarore harĩa nĩ manangiuga kĩndũ ciugo ici tũciugaga cikorwo ikiumana thĩinĩ witũ. That is a fundamental thing of our faith. Mwathani arogocwo. Nikio gĩtina kĩrũmu kĩa wĩtĩkio ũrĩkũ. Na ũmbũre ciugo icio na mũcukani nĩ amenyaga this is a Christian. Tutauliza wazazi wakae, tutigwo na yuthi marũngie, na particularly ona arĩa magũcoka thukuru, na nĩguo tuhoe. Sasa tunataka kuomba. Sasa tukiomba hakuna kupiga noise. Haya. Hakuna kudisturb mwenzako. Tunaomba sasa, tunanyamaza. Ithe witũ mwega na mũthingu, twĩ mbere-inĩ yaku mahinda-inĩ maya, tũgũcokeria ngatho nĩ mawĩko maku mega marĩa ũtũkinyĩirie o ũmwe mũndũ na rita rĩake. Tũgũcokeria ngatho nĩ mahinda macio ũkoretwo hamwe na ithuĩ na ciana citũ, ugaturathima na ciana, na tugagucokeria ngatho tondu no gutwendete na ugatuhe responsibility ya gukorwo na ciana ici twina cio thiini wa nyumba yaku, ona iria twina cio mĩciĩ-inĩ itũ. Mwathani mwega, ciana nĩ kĩheo kiumanaga na kũrĩ we, na Mwathani twĩtĩkĩtie kuna atĩ nĩ ũmarathimĩte o ũrĩa wamarehire gũkũ thĩ, o mwana wamũrehire na kĩrathimo gĩake. Na nĩ ũndũ ũcio tũkahoya atĩ kĩrathimo kĩu no gĩgũthiĩ gĩkinyanĩrĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao,
tondu mwathani utwiraga wina mibango miega iguru ritu, mibango ya guturathima ona gutuonia wega ona gatuma tukinyanira na tugacire. Twakehoera ciana ici kugacira thiini waku. Gacokia ngatho ni ihinda riu tuikarene nao micini mahingite mari rutha, na riu ni makinyite mahinda ma gucoka thukuru muthenya wa rucio na kiumia giki twerekeire. Mwathani tukwenda kumaigana kuri we na kumaneana moko-ini maku Ngai, ati uthio matongoretie umateithitie na wi hamwe nao. Amwe ni meguthie boarding schools cia primary ona cia secondary ona colleges. Mwathani mwega, reke guoko gwaku guthie ku iguru riao, magitire kumanagia na mauru mothe, kumanagia na mirimo, kumanagia na mogwati maria marehagwo ni uria muru shaitani, na tukaubura na tunua twitu ati mubango yothe iria ibangitwo ya nduma iguru ria ciana ici ndikinyanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ririkana mathomo mao Jehova, amwe acio megucoka ni meguikarira igeranio ciao cia mwaka kirathi gia gatandatu gia kanana ona ningi form 4. Othe Mwathani reke ihinda riu riakinya ria tamu iyo ya gatatu monekanirwo ni we Ngai, na Mwathani ukamarathima na kirathimo giaku. Tugacokia ngatho ni undu wa andu ethi aya marugamite. Mwathani utwiraga thiini wa kigo giaku ati andu ethi ni moragwo ni hinya ona ningi ni manogaga, no aria metagirira Mwathani ni marihurigirio hinya, na niguo tukuhoera ndungata ici ciaku Mwathani, ciana ici citu magie na horo wa gugweterera, na niguo Mwathani mone uthio waku, ni umoe na maritwa mao makinyirie kirathimo giaku miguru riao. Aria mangihotwo ni maundu ma guku thi ona maundu maria mari thiini wa society muthenya wa umuthi Jehova, Mwathani mekire hinya ringi, mateithie kwimenya, mateithie gufocus na marorie maitho mao na kuri we Jehova, na niguo Mwathani umeguuririe we mwene, na niguo miturire yao ikare igacirite thiini waku. Tugucokeria ngatho ona ciana ici githie Sunday school, korwo hamwe nao ona kirege makurutwo muthenya wa umuthi, reke roho waku mutheru amaririe na monererie njira yaku, tondu no yo njega na ni ya muoyo. Na twakihoya guo tugucokagia ngatho o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Sasa tuende church school na kusikue na watoto wako nje wakizurura, wote wakue kwa class. Ciana igithiaga kirathi riu ni hindi tukwaririo ni chairman wa PCMF nigetha tumenye uria renda gutwira. Karibu cha. Thank you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Njikai uguo. Wa mbere ni gukenera ndirakenera Ngai ni kuhe utungata uyu wa jama ya rume ihinda-ini riri. Ritwa riakwa njitagwo John Njuguna Ngugi. Currently ni chair wa Mukuyu Congregation Men. Nditungataga nyiki. Angĩkorwo wĩ wa wabici na wĩ hau thutha kinya makinya merĩ mbere nĩguo andũ magĩkũmenye. Nĩ ndĩrona ĩrĩ harĩa thutha. Ndĩrenda mũke haha mũnyũmĩrĩrie. Chairman ndarũgamage wiki. Wa mbere magĩũkaga nĩ nguruta thĩnjo ya patron witũ. Patron witũ ndarĩ hamwe na ithuĩ na secretary witũ, tondũ nĩ mũramenya kwĩna convention ũmũthĩ. Githĩ tiguo? Acio nĩo tũtũmĩte kũu, to secretary nĩwe ũkoragwo wa parish. On my immediate left muthuri wetagwo Amos Kangethe niwe vice secretary witũ. Nake ũcio wĩ mũico mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ. Ũcio wĩ mũico nake etagwo Wango niwe vice treasurer witũ. Mũhũrĩre irũhĩ. Vice chairman tutiri nake umuthi hena uhiki urekwo ihiga-ini niwe wina ndeto yo kuu tono wa muyu uhiki ucio ni wa muyuthi na ni turamurekereirie na turamuhe rutha muthenya wa ira. Kuoguo wabici itu constitute agwo ona patron atari kuo ni atigire Elder Chege arugame ithenya riake. Kuoguo tutire aiki. Tugacokeria utongoria wa kanitha ngatho ni gutuhe kiumia ki umuthi muthenya wa umuthi ukorwo ni muthenya wa jama na ni undu ucio tutiwoete na itheru
Kuoguo thank you leadership na nitukenete ni guturirikana. Ndenda kumwira muthenya wa ira ni turari na seminar guku ya anake aitu. Anake akuma form 1, form 2, form 3, form 4 na aria maraingira university. Ira turatindire na guku. Turari na anake in total turari na anake 44. Mutikihurire ruhi. Gacokeria aciari ngatho aria maratuheire anake ao na anake marahota gukinya on time. Tondu 35 out of 44, 35 ni marakinyire on time. Mundu ratendire session cieri. No acio ngura igwa itekugweta ni maracereirwo. Gucererwo ni gukora turikitie session ya mbere na tukanyua cai. Kuoguo mwana ucio ni mucerere. Waigwa kwina seminar mukuyu, mwana waku muthagathage tene umurukaruke niguo ahote gukinya guku thaa 2 tondu turanjirie exactly 8:30. Ni turatindanirie nao wega na district imwe ni irekire wega muno thiini wa attendance na ni wega guci mention Birishiba, Ebeneza na Betheri. Tahurirai district icio ruhi. Na oro hau muhurire Bethany tondu Bethany rokite 100%. Ithue kategori yo tukoragwo na anake atatu no the ni marokite. Undu twahunjagia hindi ya district Sunday niguo tudareketie prefects yakwa maheane ndumiriri ino kuria matura-ini. Ithue Bethany turari 100% although we only had 3 boys in that segment. Kuoguo hurirai Bethany ruhi. District ici ni ngwenda cigucie thogithi. Zion. Zion, andu a Zion mwekuo. Jikai uguo andu a Zion. Zion you had 0 attendant. Murari na noti. Shalom. Shalom district. Shalom ya Ndungu wa Nyongo ni njui Ndungu na Wamoni nindi muwi murari na 0. El Shaddai former Elder Juguna. El Shaddai yes, Vincent murari na noti. Tumaini wa Kamade ndondore wega murari na noti. Kuoguo andu acio ndagweta district icio tafadhali ni tui mwina youth these are youth young youth. Andu acio mwinao please mere ihindi ngitweka seminar moke mathaithei moke. Ni ngumwera o maundu manini ni turekire gikundi kiu kirokite mbere ni turari na questionnaire ino na he maundu turoragia na kiacio niguo tuhote kumathomithia ira tondu turari na counselor. We had a counselor, he is an MC na he has all the abilities. No he maundu ndenda ndimere tugayane na inyuĩ ta aciari tondu na wakwa arari ugiikaro-ini kiu ni turoririe anake acio. Anake amumenye me form 1 nginya form 4 amwe matiri maretika biũ yuthi tondu tothe gutiri wina kibandi. No anake ani mariganagira rimwe. Ni turamoririe what challenges do you encounter as a young man. Undu wa mbere maratwirire ni peer pressure. Undu wa keri ni bullying in school. Bullying is real. Mumenye uguo aciari. Undu wa keri ni academics na concentration. Ni mararemwo kuhurana na mathomo maria maraheo makaga concentration. Riu hau mundu no atwirie muriu haria ri through performance in school. Undu ucio ngi ni self esteem. Matireitikia. Ni turamaheire a simple test yesterday. Turero mwe wa wahoere cai. We had a lot of resistance kwirutira. Kuoguo andu acio ni mekwenda marehwo hakuhi na leadership niguo na mahote werwo. Tariu ciana iria ingi ci mundu ringi angirwo hoera cai eka kaundu gaka ringi ni aheagwo kiheo ringi ona ata etekwirigireire
na mwana ucio agatuika motivated. Undu ucio ngi ni decision making. Matiri maramenya mundu ekwenda gutuika ndagitari kana engineer, we no githomo araguthiririo. Kuoguo muberethi-ini thiini akuitwo ni mai me thiini wa muberethi, na mwana ucio ni wega akochwo ni muciari erwo orio wenda gutuika ki niguo ahote gutua matua. Undu ucio ngi ni uri uramahingica muno ni wa wendo, love, lust and relationships. Me thiini wacio mutikihurire Ngai ruhi. Indo icio ni iramahinga, indo icio ithatu, na ni turoire ihinda gucirutania. Indo icio ithatu ikoragwo hamwe, cionekaga thiini wa relationship, no ya mbere na ya keri ni itiganite, ni ta toro na gikuo. Judgment, ati ni muramatuira matua, mukama judge mbere ya kuma understand. Undu ucio ungi ni time management, ni mararemwo kugayania mahinda. Time management, kuoguo ni wega uteithie mwana waku ni atige guthoma tu okiriendete, mwire ona giki kingi kina marks igana. Ona ogote ni turamuragia wendete biology niki ukamena CRE no rereirwo kanitha-ini. Makoiga CRE niri a lot of memorization, ati agana role play. Riu tukamera no muhaka wende kindu niguo kindu kiu hakiri ciaku igikueta giki huthu, na turambite kumeka ino niguo tumenye haria tugutheca. Undu ucio ungi ni drugs. Namba 9 ni drugs cihurite guku, kwina endia nginya bangi marenderia kioski-ini. Ndeto ici no turerwo, kuoguo ni wega urore mwana waku uria roimagara na ugerie kurora toru kurio maundu there telltale signs mwana akinywa drugs. Undu ucio ungi ni parent and conflicts. Kuri mena conflict na aciari, na ni turageririe kumenya ni conflict iroimana nako, tondu ringi mwana ucio arikia form 4 atigire we meciria make mamwiraga athi bururi wa uke na iria, ati ariukiraga agakomatha iria renda we no irio arirehagirwo. Ni turamerire bururi ta ucio nduri guku thiini wa thi ino turaikara, ni uranyita, na turamera mundu atige kwamba kuona hau ithe amuigite, ambe one haria we angeiga. Maundu macio mangi ni uguta. Listeners, it is here. Listeners ni namba 11. Uguta ni maramenya mena uguta, tukumeka ate niguo magie kio. Aya ni anake marorete gutuika future leaders, full youth. Ni maramenya hena uguta uraingira thiini wao. Ndiu kana ni ciana twekeire maundu mothe ta aciari, ugakora mwana thiini wa mucii tiga gukira na guikara computer-ini na kuria, hatiri undu ungiekaga thiini wa compound iyo. Mwethere ono ngo ni handu arirokaga kibarua gia guteithia mwana ucio ni egucanuka. Iwe ngi ni responsibility ni maroiga matiri, they don't have responsibility. Kuoguo ni wega twanjie kumakuria na kumahe responsibility, na nikio turamoririe kiuria kiha turamahete guided answers. Is it hard for you to disclose your problem to your parents? Ino turamiscoaga 0 out of 10 iyo ni easy, 11 out of 30 ni medium, 31 to 70 ni hard, 71 to 100 ni super hard. Ati mwana ucio nangithecwo na itimu ndangira muciari. Ni muraigua ucio niwe super hard. Thiini wa category ino ya hard na super hard, sample iria ya aria marakinyite mbere 35 turonire ciana 20. Ni muranyita ati matigihota matiri. Is it hard for you to disclose your problems to your parent? Ciana 17 iroigire ni hard. It is hard. Ciana ithatu ciroiga ni super hard. Mwana omwe no uroigire ni easy. Ndikiuka ni wakwa kana wakwa ndiramenya hari ari tondu
ona ni ndiri oha ndiramuorota na kara ona ni ndiri ohaha kuoguo maundu maya ni maratuheire eye opener tondu no turamuririe how can you rate your parent in respect to your social life. How can you rate your parent? Riu mwana akumakire kigerio we muciari na nje iria turamaheaga ni excellent, good, medium, poor na very bad. Rũĩ ũrĩa tũcikoetwo excellent ni atandatu marũgirie aciari ao ni excellent tũhũre irũĩ hau. 15 ni good. Hũra irũĩ ti horu mũno no rĩu kuma haha ti hega. Medium 12 no menye ni mwana wĩ form 1 nginya form 4 already relationship yake na muciari uria aramurĩti ni medium. Poor ni turonire omwe muranyita poor ni turonire omwe. Very bad urairuhe ni 0. Kuoguo ciana icio no cicenjie, ciana icio no ciike atia na ni turamuritie how close are you to your parent. How close are you to your parent? Tukoiga excellent, good, medium, poor na very bad. Atandatu maroigire excellent urairuhe na 16 maroiga good. Riu haha 11 maroiga medium na 4 maroiga poor. Ni muranyita mwana to kumurihira fithi na kumuhe irio ni ukwenda ugakamũrehe closer ugerie kumenya kiria kiramuthumbura to ni moigwa ciana ici imwe already ni ituite itua kwirugamia maria iki thini wa muturire. He maundu mangi turamerire turamuria any question that you would prefer to be answered ni facilitator ya nikio turamiheanite tene niguo matuire ciuria iria marenda icokio tondu session iyo irari yao ti itu na ni maratuheire topic 10 gucithoma haraka muno. Ya mbere ni iri rambite gutuma tuhingure kanua ni marenda kumenya niki aciari mamarakarire. Angry parents ni muranyita angry aciari ni arakaru na magacoka angry parents and favoritism ni murafeva ciana imwe mugathura iria ingi na ciothe ni ciao. Hau ni handu he kwenda seminar niguo uhote kuiganania go spread your love. Ino ingi ni peer pressure, iyo ni nguthomete. Iyo ingi ni working smart, ni marenda mamenye maheo hints uria mangituika better in what they are doing. Iyo ingi ni handling social life, ni marenda agutarwo. Iyo ingi ni establishing yourself in society. Teru ni turamerire haha kuji establish ni mwana kiagetuma ona hamaikia bo haria makera thuri nyu ya bai muikare kado reke ithu tuigire ki riu ni maronania ni marenda kuigira ki no riu guku hamacia bagwo ni athuri na ikamburwo ni athuri anake moka gokuria na magathie riu turakemoria mukonekera ku riu maroiga hau ni megucenjia. Iwe ingi ni addiction to technology. Andu hau munyite addiction to technology. Mwana hindi ciothe andu acio ciana icio ni ndiracirorire na ciana 35 cia mbere to nicio turekire critical analysis. Ciana 35 about 45% of them they had very expensive smartphones. Ni muranyita mwana uyu ndari kibande kugo smartphone ino eguritwo nu ni muciari acio agita 30% marari na smartphone but a standard one. Mwana uria ndironire ta ciana iria itarari na thimu ni ta ciana 5. Ndiroiga ni uru kugurira ciana thimu no na ha ni turama discourage aga tondu kuri marathia na mbere go chat. Already they are in Facebook,
already they are in other social networks. Na nĩ tũrona nginya concentration yao nĩ ĩra affectagwo nĩ thimũ. Rĩu maramba kwĩrwo thũ yaku ya mbere nĩ technology. Ũrarĩa irio ũtarĩ ũramereria magego. Na nĩ tũronaga amwe makiuma nja to answer something related to the phone. Agacoka agekĩra earphone gũtũ, ĩkagerio nda, ĩkambatĩrio gũtũ. Nĩ ũranyita? We no kwaria ũraria harĩa. Rĩu ũndũ ũcio nĩ mũkwenda mũrore ta aciari, tondũ nyamũ ĩno nĩ ĩramũtunya ciana. No mũhaka twĩkĩre mawatho ikuo. Mwana arĩgũragĩrwo smartphone ĩna open internet akinyia mĩaka ĩigana. Nĩ ahĩtũka kĩgerio gĩa form 4. Agagĩcoka akaheo mataro mayo. No rĩu acio ndĩronaga nĩ a form 1 na form 2. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mararehire topic ĩno very hot in the country, LGBT+ and the Bible. What does it say? Tondũ nĩ maratwĩrire twamachunguza further, nĩ ta kũrĩ matigĩtwo metuĩre itua whether to go that way or the Bible way. Na mumenye LGBT rĩu nĩ na Bible yayo, ĩna Bible yao. Maya nĩ maũndũ marĩa megũtũ face in the current society. Ĩyo ĩngĩ nĩno nĩ tũĩ pornography addiction. Pornography. Mwana arathiĩ toro, akahoria thitima, akaigĩra na thimũ mĩrĩngĩti-inĩ. Agathi nginya rĩrĩa bundles irĩthira. Icio nĩcio irĩtũma akome. Rũcinĩ ũgĩta mwana ũcio ahana ta araire agĩcimba. Nĩguo, githĩ mũtirona maũndũ maya? Those are the telltales. Those are the telltales. Ũndũ ũcio ũngĩ ĩno nĩ nditũ kũgweta chairman njĩtĩkĩria. Masturbation. Haha. Maroiga nĩ marendaga gũthoma ũhoro wayo. Tondũ it is a serious concern in our institutions. Acio angĩ nĩ career, kũguide on career. Tondũ amwe nĩ maraigua nĩ ega mũno thĩinĩ wa sports. No aciari ao mameraga sport hairipi. Sports can't pay. Rĩu tũrameraga ũhoro wa Omanyara. Ukamera ũhoro wa the best athletes in the world, like Michael Jordan. Even today, his merchandise is one of the highest selling in the world. Rĩu tũramera sport pays. It's a profession. Na marero nĩ council ũyũ rokĩte. Rũcinĩ agĩũka tene mũno, nĩ aracemanirie na sportsmen amwe marorete kwa Michael. Moimĩtwo thutha nĩ Range Rover ĩkĩrutaga hazard. Rĩu kũronania hena marathon. Na marero meaning yarĩtwo marathon, na merero be a man of valor. Ndeto itũ ĩrahanaga ũguo, Ngai amũrathime aciari, nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ gũtũhe ciana cianyu na nĩ twamũhe feedback yanyu. Githĩ ũguo ti wega? Thank you very much. We thank the church for the support. And God bless you. Tweta na seminar hĩndĩ ĩngĩ nĩ mũgatũ support. Nĩ mũgatũ support. Na no wega ũkarũmĩrĩria thimũ kwĩ andũ aya wabici, ũkanjũria mwanake wakwa tondũ kuma ABCD rĩ nĩ arĩa arakinya. Ndindona mũciari ona ũmwe ũrahũrĩra thimũ kũnjũria mũriũ kana akinyire. Nĩ wega kũrũmĩrĩria andũ aya mabuate na thimũ. Oyo ahota kumagara haha wĩcirie mũkũyũ, no nĩ athire Nairobi. Na nĩ arĩ time na nĩ arĩ ĩrĩa aranji haha. Nĩguo. Kuoguo twĩna andũ ogĩ mũno. Twĩna andũ ogĩ mũno. Na nĩ tũramonire na tũrakĩmera meka kĩgerio, tũramawish well, nĩ tũrĩkoragwo na such seminars tũsupportĩtwo nĩ LCC. God bless you. That was our day yesterday. Thank you. Harĩ marriage estate nĩguo ndĩrerwo nĩ treasurer wakwa. He 10 mararegistrate na matinoka. We shall share their names. Nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũshare marĩtwa marĩa marokire na arĩa matanoka. Tondũ nĩ marĩhĩte na matinoka. God bless you. Thank you, Chair.
tigokira ngirite gai gutheka nä inyuä hete na inyuä ndahe ndaika igä rä mwambe imwe ciri å horo å cio nä tatia tondå cia nä atwä ra nä mweciria å horo å cio gä thiä na mbere må gä ciragia tondå å ndå å cio nä wa bata na nä kwagä rä ire ngwä ciria må ngä ona må thuri ta å cio arå gamä te haha mahinda maingä å guo ti tondå wa tå hå å cio ti må ndå wa kå rå gama tå hå å guo na rä u nä twakinya ihinda rä ngä nä å ndå wa kuoya må hothi tå gwä ta ndärwo twambärä matangatho no programu yakwa ngwanjä rä irie na kuoya må hothi kuoguo tå tiå ranä two kuoguo mwana karibu sana. Mwathani agocwo nä tå thiäte wega nä tå kwenda gå cokeria Ngai ngatho nä må thenya å yå atå he na gå korwo tå kä ona nä kä rathimo kä nene atå kinyä irie na twä na gä tå mi o umwe witå må cokeria ngatho na koguo nä tå kwenda kå må nyita å geni inyuä mwoka second service kana service ino ya kerä å må thä tarä ki 27 August tå må nyite å geni må igue mwamå kä rä two no nä tå kwenda kå ria kana twä na må geni å tå cereire angä korwo wä må geni å tå cereire nä ngå kå ria å rå game å twä re rä twa kana wä å mwe witå no ndwä rä ga gå thoma na ithuä. Tuna mgeni, kama wewe ni mgeni umetutembelea, ni mara yako ya kwanza, huko juu, tuna mgeni huko juu na pale nyuma. Habari ya kanisa. Mimi ni siku yangu ya kwanza kuja hapa. Jina ni Moses Mundie Muriuki. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Samuel Muthũmbĩ. No ndirĩ mũgeni mũno nĩ ndĩrokaga mbere-inĩ ndĩramba kũra kidogo. No rĩu nĩ gũcoka ndĩracokire. Na mũrathimwo biũ. Tũgũcoka kũnyitanĩra na inyuĩ. Mwathani agocwo. Hamarĩtwo njĩtagwo Ann Wangeci. Ndĩ mũgeni kanitha-inĩ ũyũ. No nĩtũrĩ gĩcirikaga hamwe na inyuĩ. Santi. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Njũgũna wa Wairimu na ndirĩ mũgeni mũno no nĩ njikarĩte itegũka. I'm happy to be here. Thengiũ mũno ageni aitũ na inyuĩ mũrĩthoma na ithuĩ Mũkũyũ nĩ twamũnyita ũgeni. Karibuni sana na nĩ wega muone elders thutha wa gĩthomo nĩ ũndũ wa kũmenya district ĩrĩa mũrĩthomaga kana mũrĩnyitanagĩra. Ũmũthĩ gĩkundi kĩrĩa kĩ wĩra nĩ PCMF nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ wĩra mwega mararuta, Ngai amũrathime. Sunday gĩthomo gĩa Gĩthũngũ tũgatongorio nĩ Bethlehem District. No gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩkĩo twĩna induction kana gũtonyio wĩra kwa Evangelist Gĩtĩi na koguo igongona rĩu rĩgatongorio nĩ parish. No Bethlehem District matongorie gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. District iria ci wĩra ihana ũũ, District Fellowship, wiki ĩno tũrorete ihana ũũ. Zion nĩ megũcemania kwa Miss Sarah Mũrĩithi, Mama Victoria, marauga nĩ Lower Riverside.
thaa kenda na 45. Birishiba nimeucemania kwa Mr. and Miss Mweli, baba Hope, baba na mama Hope, na nĩ thaa 10. Shalom nĩ magacemania kwa Miss Mary Thama Nyongo, na nĩ wakana Thursday thaa 11. Bethsaida nĩ megũcemania kwa Pauline Kimani, nĩ wa Maureen, na nĩ ũmũthĩ thaa kenda. Berea District nĩ megũcemania ũmũthĩ kwa Monica wa Magata, na akerwo gwake nĩ hakuhĩ na kwa Evangelist Gatere thaa 10. Tumaini District nĩ megũcemania kwa Mr. and Miss Waweru, mama Joki, na nĩ hakuhĩ ha Monrose Hardware, na nĩ thaa kenda. Ikundi cito ihano cha cukuru arimũ arĩa me wĩra Sunday no tũrorete tarĩki 3 wa kenda mahano 0 to 6 years. English service arimũ arĩa me wĩra nĩ Zipora Gititi na Hana Jerry. Kikuyu service Margaret Gatere na Alice Jambi. 7 to 8 years English service ni Anthony Kirofe. Kikuyu service Rosemary Waweru. 9 to 10 years English service ni Teacher Muigai. Kikuyu service Benson. 11 to 12 years English service Degwa, na Kikuyu service Teacher Martin. Kuma youth ni mararirikania youth ati guthie gucera Namanga Hills. The youth trip ya Namanga Hills ĩrĩ okuo na nĩ tarĩki 30 September 30 wa kenda, na kwĩna marĩhi ma 1,600 na irĩhwo mbere ya 23 September. Na kũrĩha nĩ kwĩ Anet Munyire, niwe treasurer wa youth. Nĩtũngĩa project na mbeo yake ya thimũ, nĩ aheanĩte namba yake treasurer wa youth. Trip ya 30th September, marĩhi by 23rd September. Marĩhi nĩ 1,600. Kuma brigade nĩ maracokia ngatho kũrĩ inyuĩ aciari a ciana cia brigade na kanitha nĩ kũrũgama nao na gwĩtĩkĩria ciana ciao rĩrĩa kũrarĩ na brigade week, na ũhoro ũcio ũrathi wega, makauga mũrathimwo. Kuma Christian Education Desk nĩ marahoera kana makawish ciana cia cukuru igĩcoka cukuru, nĩ mũrawishĩrwo wega nĩ Christian Education. Ona makauga arĩa megwĩka kĩgerio grade 6, class 8 na form 4, ona inyuĩ nĩ maramũhoera mwĩke wega na Ngai akorwo hamwe na inyuĩ, na magacokia ngatho nĩ aciari arĩa matĩkĩrĩtie ciana ciao ithome teens program, na makauga ibuku rĩu closing over book 2 nĩ mararĩkirie na rĩu megũthiĩ book 3. No kerwo mũciari ũngĩenda ũhoro makĩria wa teens program, warie na Lucy na mbeo tũhetwo hau. Warie na Lucy nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Christine Habera nĩ aracokia ngatho mena family yake, nĩ ũguo mũrarũgamire nao hĩndĩ ĩrĩa maroreirwo nĩ baba wao, na agacokia ngatho na 2,000. Twĩna ngatho cia Monica Murugi Nyongo, nĩ ara celebrate birthday yake ya 93 years, na nĩ acoketie ngatho na 10,000. Na tondũ ndarĩ kuo tũhoe nake family ya Monica Murugi Nyongo ũtigĩũke tucokie ngatho nĩ mũtumia ũcio. Family ya Monica Murugi Nyongo, chairman. Kai tũhoe nao.
tuthiũrũrũkĩrie bamĩrĩ ĩno tafadhali. Rekei tũhoe mahoya ma gũcokia ngatho. Jehova Ngai ithe witũ, twanyiha mbere-inĩ yaku Ngai witũ, mathaa ma Ngai witũ watũhe ma kwamũkĩra ngatho ici cia maitũ witũ. Mwathani Ngai witũ niwe ũkoretwo wĩ hamwe nake kuma rĩrĩa aciarirwo kinyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũtũrĩtwo mũmenyereire. Ithe witũ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa matukũ macio atũrĩte mĩaka 93 ũmũmenyagĩrĩra Ngai witũ, ũmũrĩithagia na Ngai witũ ũkamwĩka maũndũ manene. Rĩu we hamwe na bamĩrĩ yake marehete kĩheo gĩkĩ gũgũcokeria ngatho. Mwathani nĩ mawĩko macio wĩkĩte. Aroiga gũtirĩ ndagĩka ona ĩmwe anatuĩka wa gwĩtindia, gũtirĩ ona ndagĩka ĩmwe anatuĩka wa kwĩhe. Ona bamĩrĩ ĩno Ngai witũ gũtirĩ ona sekondi ĩmwe manahota kũmuongerera. No we Jehova Ngai wanamuongerera, wanamũhe Ngai witũ matukũ mega makoretwo marĩ na ũhotani. Ũkamũhe ciana Ngai witũ, ona nĩ wamũhete mũthuri na ũkamũkinyia hau mũkinyĩtie. Ithe witũ amũkĩra ngatho ici. Ithe witũ Mwathani mwega, tũrahoya Mwathani ũmũtũrie, ũmũmenyagĩrĩre, ũmũgitagĩre kũrĩ ũru wothe. Na matukũ maya Ngai witũ mokũrũ wake, ĩtĩkĩra mũthamaki Jehova Ngai kũmũgitagĩra kũrĩ ũru ũrĩa wothe ũngĩtuĩka wa kũmũkora. Mũhe good health thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na rĩu nĩgetha Ngai witũ akenagĩre ũkũrũ wake, reke ũkũrũ wake ũkoragwo ũrĩ ngogoyo. Ciana ici irĩtuĩkaga Ngai witũ wa kũnyua, na Ngai witũ matuĩke gĩa gũkena rĩrĩa makuona mbica yake, rĩrĩa makuona we Ngai witũ akĩmarĩria. Jehova Ngai rĩrĩa makuona atĩ me hamwe nake, makĩmwĩta maitũ, makĩmwĩta cũcũ, makĩmwĩta Ngai witũ ona maitũ rĩa kerĩ. Ngai witũ ĩtĩkĩra Ngai witũ atĩ gĩkeno kĩao gĩgatuĩkaga gĩa kũiganĩra. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngũhoya mwe mwĩkĩre mbaca ĩno harĩa. Twĩna ũndũ wĩho wa mũico. Sunday no tũrorete tarĩki 3 wa kenda kwĩna induction ya parish evangelist kana evangelist Gĩtĩi gũkũ Mũkũyũ kwanjia thaa 4. Na koguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ tũgakorwo na gĩthomo gĩa Gĩthũngũ kana service ya Gĩthũngũ ya ithaa rĩmwe ĩrĩa ĩkanjia thaa 2 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Service ya Gĩthũngũ tũnoti ũguo Sunday ĩkanjia thaa 2 nginya thaa 3 ĩgakorwo ithaa rĩmwe nĩ ũndũ wa kũhe induction service gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ mahinda maiganu. Na koguo nĩ tũgoka twĩharĩirie, nĩ tũrorio tũgoka na kĩheo gĩa kũhe our evangelist nĩ ũndũ wa wĩra mwega arutĩte, ona nĩguo aigue na hinya gũgĩthiĩ na mbere. Na koguo Sunday twĩna induction during Kikuyu service and a brief kana service nini ya Gĩthũngũ kuma thaa 2 nginya thaa 3. Mau nĩmo tuma namo. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Okay, asante sana. Rĩu nĩ hĩndĩ tũgwĩta mũndũ ũgwĩtwo Elder Chege na nĩgetha atuaithie mũhothi kũringana na ũrĩa kuona kwagĩrĩire. Mwathani agocwo.
Uria nguona kwagĩrĩire nĩ deacons metĩkĩre gũka matwere ciondo ici matũrehere haha nĩguo tũgĩthiĩ session ĩyo ya ihinda rĩa kũrehe iheo citũ, na magĩkaga ũguo nĩ njũĩ amwe aitũ haha makorwo hihi toko in the course of the week nĩ tũheanĩte our first fruit, our tithe and our first fruit na our thanksgiving either pay bill-inĩ kana kũrehe gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai kana ona gũikia account-inĩ kana wĩna cio mũthĩ, tafadhali ũka mbere nĩguo tũcokie ngatho. Nĩ thengio. Sawa, thank you. Tũhoe. Jehova Mwathani rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩ tuoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ituĩkĩte cia gwathĩkĩra kiugo gĩaku na kũgĩa na ũmenyo atĩ Mwathani Baba o ũrĩa twĩrĩte kiugo-inĩ gĩaku tũgatuĩkaga a kwamũrania imwe cia iria ũkoragwo ũtũrathimĩire mũtũrĩre-inĩ witũ nĩguo tũkarehe nyũmba-inĩ yaku Jehova Mwathani like in form of our tithes, our thanksgiving and our first fruit. Jehova Mwathani Baba ndungata ici irothiĩ na mbere na gũtũra cionaga wega waku, ũrocigitĩra Jehova Mwathani Baba kuma ũcio mũru na hĩndĩ ciothe marotuĩkaga a kũraha wega waku nĩ tondũ wa gũtuĩkaga Jehova Mwathani Baba wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Do them good, mighty Lord, and give them blessings in their lives. And we pray this, trusting and believing in your holy name. Amen. Nĩ thengio na kwaya itũ twendete ũmũthĩ ngwĩciria makĩrĩ kũrĩa igongona-inĩ rĩa presbytery, koguo nĩ ngũhoya our praise team tũtwarithie kipindi kĩu kĩngĩ tũkĩanjĩrĩria mwena ũyũ kũrehe iheo citũ. Thank you. Ngai wakwa niĩ nĩ ngegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩ ũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa ngoro yakwa
nĩ ngwĩhoya twambe tũrũgame o ũguo tũhoe nĩ tũgũcoka gũikũrũkia ikabu icio na nĩ tũcokie ngatho. Jehova o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku nĩguo Jehova Mwathani Baba tũhoe atĩ ici tũgĩciamũrania na iria ingĩ Jehova Mwathani ũtwĩhokeire na igĩthiĩ kũruta wĩra nyũmba-inĩ ĩno yaku, tũrotuĩkaga akuona wega waku na ũtugi waku mĩtũrĩre-inĩ witũ. Tuĩka wa gũtuĩka wega Jehova Mwathani Baba, na ũrĩa ũmwe witũ agĩkorwo hihi atauma na kanya kana na kĩndũ gĩa gũkũrehera nyũmba-inĩ yaku, ũrotuĩka wa kũmũiguĩra tha na kũmũnengera kĩndũ nĩ tondũ wa gũkũrehera nyũmba-inĩ yaku. Na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ arĩ we mwathi na mũtongoria wa ngoro citũ. Mwathani agocwo. Kuma rĩrĩa twanjirie hau tũthiĩte nĩ tũthiĩte wega biũ kũringana na woni wakwa. Rĩu ndĩrenda mũhorerie ngoro cianyu ona ningĩ meciria manyu nĩgetha tũthiĩ ũhoro wa gũthomerwo mathoma. Rĩa mbere tũgũthomerwo maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, nĩ twĩ hamwe mũthikĩrĩrie wega. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 20 kuma kamweri ga 10 nginya ga 20. Ndiũka nĩndamũtarĩria wega, he mũndũ ũtaraigua? Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 20 kuma 10 nginya 20 nĩkĩo Gĩkũyũ kĩrĩa kĩega. Na rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ nĩ Ahibirania 6 kana 6 kuma kamweri ga 18 nginya ga 20. Rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Nelson, ya kerĩ tũthomerwo nĩ John Goge. Karibuni athomi. Bwana asifiwe. Niĩ ndigũtinda ngĩcokera mwatarĩrio wega, koguo no gũthiĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya hau tũrambĩrĩria. Na tũkwambĩrĩria tondũ nĩ njũĩ rĩu nĩ muonete kana nĩho tũrĩ. Na rĩu tarora wone ũhoro wa ciana cia Amoni na cia Moabi ona cia andũ arĩa matũũraga kĩrĩma gĩa Seiru, o acio we ũtarekire Aisiraeli macitharĩkĩre hĩndĩ ĩrĩa moimaga bũrũri wa Misiri, no nĩ kũgarũrũka magarũrũkire magĩtigana nacio na matiacininire. 11. Tarora wone mũhera ũrĩa megũtũcũnga atĩ nĩ gũka megũka gũtũingata matũrute na hinya kũndũ kũrĩa wĩgwatĩire ũgatuĩka gwaku, o gũkũ ũhete ũgatuĩka igai ritũ. 12. Atĩrĩrĩ we Ngai witũ, githĩ ndũkũmacirithia nĩ gũkorwo ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũhũrana na kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩhĩte ũũ gĩũkĩte kũhũrana na ithuĩ, ona kana tũkamenya ũrĩa tũngĩka, no rĩrĩ maitho maitũ nĩwe macũthĩrĩirie. 13. Nao a Juda othe magĩkĩrũgama mbere ya Jehova me hamwe na twana twao tũrĩa tũnini na atumia ao ona ciana ciao iria ingĩ. 14. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, Roho wa Jehova agĩkora Jahazieli mũrũ wa Zekaria wa Benia wa Jeiri wa Matania Mũrabi wa ariũ a Asafu agĩkĩgĩa nake arĩ o kũu kĩgongona-inĩ kĩu. 15. Nake Jahazieli ũcio agĩkiuga ũũ
atiriri inyue andu othe a Juda ona inyue muturaga Jerusalemu onawe muthamaki uyu Jehoshafatu tathikiririai Jehova aramwira uu tigai gwetigira ona kana mumake ni undu wa kirindi giki kiingi uu ni gukorwo para ino ti inyue mukurua no ni Ngai. 16 rucio rokai gukira mukahurane nao na atiriri kirabatira njira ya ihaicero-ini ria Hizu na ni mugakiona muthia-ini wa gituamba kiria king'etheire weru wa Jerueli. 17 ningi atiriri inyue Juda na andu a Jerusalemu mutikagia na bata wa kurwa mbara iyo no mugaikara oro uguo mwenunite muone uria Jehova ekumuhonokia. Tigai gwetigira ona kana mumake rucio rokai guthie kuhurana nao ni gukorwo Jehova hamwe na inyue. 18 nake Jehoshafatu akainamia mutwe agiturumithia uthio thi nao a Juda o na andu aria maturaga Jerusalemu makigoithia thi mbere ya Jehova makimuhoya mainamirire. 19 nao Arawi aria a ciana cia Akohathu ona a ciana cia Akora makirugama niguo magoce Jehova Ngai wa Israeli. Mainanĩrĩire na mĩgambo mĩnene mũno. 20 na nĩyo ya kũrĩkia. Nao makiroka gũkĩra rũcinĩ tene makiumagara magĩthiĩ werũ-inĩ wa Tekoa. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa magwatire gũthiĩ na mbere Jehoshafatu akĩrũgama akiuga atĩrĩ, tathikĩrĩriai inyue a Juda ona inyue andũ arĩa mũtũũraga Jerusalemu, ĩtĩkiai Jehova Ngai wanyu na nĩ mũgũtũũra mwĩhandĩte. Ningĩ ĩtĩkiai anabii ake na nĩ mũgũtũũra mũgacĩire. Ngai arathime ciugo ciake. Niĩ ndamũthomera etagwo Nelson Mwangi. Thank you. Mwathani agocwo kanitha ritwa no riria rimwe John Ngugi nini ndiramuthomera ithoma ria keri na riroima ibuku-ini ria Ahibrania 6 muhari wa 18 nginya wa 20. Namba cia gutara ni 1364 1364. Ni njui ni muonete ciroiga atiriri ciugo ici niguo ati tondu wa maundu meri matangigaruruka o maria gutangihoteka Ngai ahenanie namo ithui aria gĩkĩ nĩ kĩritũ ithuĩ arĩa tũrĩire handũ ha kwĩhitha, ithuĩ arĩa tũrĩire handũ ha kwĩhitha tumagarire
tumagiririo muno niguo twigwatire kirigiriro o kiria tuigeirwo mbere yitu, na kirigiriro kiu ri twina kio ta ari nanga ya roho, na kio ni gia kwihokeka na ni kirumu, na ni gitonyete o kuria thiinie bari iria igi ya gitama kiria kinene, o kuria Jesu atonyire ni undu witu mututongoria, atuitwo muthinjiri Ngai munene o nginya tene, o ta uria Melkisedeki atarie. Amen. Icio nicio ciugo cia Ngai. Mwathani arathime ciugo ciake. Asante sana, thengio mukurugama na iguru na nigetha tuharirie mutuhei wa kiugo na rwimbo 285 iria njeru no iria nguru ni 223 na tukuina o ibungo igiri tu ni tondu ni rwa ibungo ithano na ciothe ni nene. Bara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ nĩ kwĩhokete Ngai wakwa, njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kũrĩa njerũ, ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte, ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na nguthi cia andũ nĩ ciathira. Rũgendo rũrũ ndirĩ na mwago kana ũhurũko ndĩ mbara-inĩ, na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana, mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kuririkana. Thank you. Mwathani agocwo, reke tuikare thi. Mwene giti Erodas na Kristiano wenzangu muriega, Mwathani agocwo, ndukigeithirio cio ngĩ ũmwe nĩ wageithio. Praise the Lord. Niĩ njĩtagwo Titus Bogua. Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa, no ndĩmũkeneire ona ihinda rĩrĩ nĩ kũnginyĩria rĩo, na ngaigua kwenda gũikara hakuhĩ nake eta mũrĩithi wakwa na mũhonokia wakwa. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa ũhonokio nĩ rwega, no makĩria mũno ciugo iria Mwathani akoretwo akĩndirikania kahinda-inĩ gaka, na Mwathani no aratũhete mweke wa gũciaria mahinda mangĩ, nĩ atĩ matukũ ma mũthia nĩ makuhĩrĩirie, na ikario wega nĩ ndungata ya Ngai thĩinĩ wa buku ya Roma atĩ rĩu ũtukũ nĩ ta ũthirĩte, naguo mahinda ma ũhonokio nĩ makuhĩrĩirie mũno. Kiugo gĩka kĩhota nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwĩyahũra marĩa mothe matũrigi mandigicaga na hote gũthiĩ na mbere rũgendo. Praise the Lord. Akĩrĩ mwathi na nĩ mũhonokio wa ngoro yakwa gwata ihinda-inĩ na rĩrĩ. Praise the Lord. Rekei tũhoe. Nĩ tũkwenda kũnyiha mũno mbere yaku Mwathani, ithuĩ twĩ ta andũ tũtũragio nĩwe, na Mwathani ũtangĩtwarana na ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Nĩ twenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, o gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani, na ndũgomanithanagia andũ aku hatarĩ na ũrĩa ũrenda kũmera. Aranĩria na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩagĩrĩire, na nĩguo tũmenye ũrĩa Mwathani ũkwenda gũtwarĩria na tũhote gũikara kũringana na wendo waku mũthamaki wa thayũ. Ngai mwega, nĩ tũkũrwenda gũgũthikĩrĩria. Niĩ nĩ ndatigwo nũgamĩte nĩguo njarie kiugo gĩaku, hũthĩra ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire Mwathani. Nao maikarĩte thĩ Mwathani,
itikira gutuhingurira muigwire witu na mijira ĩrĩa tuigua muthamaki mwega tuigue ndumiriri yaku roho ũrĩa ũka nĩguo ũthũkie mũgambo waku nĩtwenda kũũrega na kũrũgama na wega waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhana twacokia ngatho. Praise the Lord. Ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa wega wa Mwathani na itanamba kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai no kũgoca Ngai nĩ tondũ kiumia kĩu gĩathira nĩ gĩkoretwo gĩ kĩega mũno na ngacoka Ngai nĩ tondũ wa chairman wa PCMF ũrĩa kũhota kũrũgama na agatwĩra maũndũ marĩa makoniĩ ciana citũ. Nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ openness ĩyo nĩ njega mũno na gũikũrũka kũgĩa na forum ya kũhota mwana ahingũke na arie maũndũ macio no Mwathani reke itũhũre chairman rũhĩ nĩ ũndũ mwega na arĩa mararĩ gũkũ nĩ thengio mũno. Moco na wiki ĩyo Mwathani nĩ arahete mweke twĩna amwe na arĩa angĩ tũkoragwo nao church school tũragĩa na ihinda rĩa VBS na nĩ tũrageragia kũreherwo mbica ya Kristo kana ya Ngai nũ na thikũ ya mbere Mwathani agĩtwarĩria twarigie na ciana kwetha nature ya Ngai na rĩrĩa twethaga nature ya Ngai Ngai atwĩrire we nĩ mũtheru. Praise the Lord. Hallelujah. Rĩu Mwathani nĩ atũteithirie kwaria ũhoro wa ũtheru na gwetha ũtheru wake na kũmenya araika nĩkĩ kĩratũma maiga wĩ mũtheru. Thikũ ya kerĩ Mwathani nĩ atũteithirie kwetha kareta ya Mwathani na rĩrĩa tuonire kareta ya Mwathani Mwathani atuonereirie ũhoro wa truthiness. Mwathani agocwo ũhoro wa uma wa Ngai atĩ Ngai nĩ wa ma na ndacenjagia na egũtũũra arĩ o Ngai. Praise the Lord. Na maũndũ marĩa eranĩte nĩ mama. Hallelujah. Matirĩ na any doubts atĩ Ngai aiga nĩ aiga na nĩ mekũhiũhĩrĩka. Mwathani nĩ agũteithirio na thikũ ya gatatũ kũrĩa angĩgĩkorwo na nĩ twakorirwo tũgĩ na ihinda rĩnene mũno na ciana tũkĩgeria gwetha Ngai kũrĩa kĩrĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũkena rĩmwe twathoma na ciana tũkerana nĩ twĩke hĩndĩ ĩno ndiũ kana nĩ mũrakoragia ithuĩ hĩndĩ ĩyo itũ hĩndĩ ĩrĩa tũrekaga tabũ nĩ mwamĩona twagĩthiĩ kwĩhi hainde rĩu ruga rũrũ rũkagete twagĩthiĩ tũkakĩhitha nĩ twageririe gwetha kũrĩa Ngai arĩ no Mwathani agĩtũgũrĩria ũhoro wa Thaburi ya 119 atĩ gũtũngĩũrĩra tũthengere ũthiũ-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twakĩona twagĩthiĩ kũrĩa kũraihu nĩ tũrakora Mwathani kuo, twathiĩ kũrĩa kũriku mũno nĩ tũrakora kĩ? Twathiĩ kũrĩa tũratheka mũno nĩ tũrakora Mwathani, twathiĩ kũrĩa tũrarĩra mũno no tũrakora mũno. Mwathani agĩtũririkania atĩ Ngai arĩ handũ hothe. Praise the Lord. Nĩ kĩrĩ kiumia kĩega na no ndĩigua kwenda kũgoca Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩu onani Mwathani araheire rĩa gũkorwo tũgĩikarania nao na ũhoro wa gũcũthĩrĩria maũndũ marĩa makĩrĩ mbere itũ. Mwathani agocwo. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda twĩyũrie rĩu twĩ kanitha twĩ ta Mũkũyũ na no nyende ũrie mũndũ ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ ũkire kanitha nĩkĩ? Mũnjũrĩrie tu na arega mũnogia matũ. Tondũ nĩ ũkĩte rĩ. And may I ask you a simple question? Nĩ igana mena makĩria mĩaka 20 kuma moka kanitha? Toya guoko. Oko ina makĩria mĩaka 20 kuma moka kanitha? Thank you. Wĩhũrĩre rũhĩ. Kĩũria gĩake ingĩkũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa wonete bata wa kanitha? Ũmũthĩ wega wakwa rĩmwe nĩ nduĩkaga mũhunjia na nĩ nduĩkaga mwarimũ at the same time. What are the benefits? Ndĩrenda rĩu tũcũthĩrĩrie nĩguo tũcũthĩrĩrie the text ĩrĩa twĩna very few ndagĩka iria nyinyi tũgũkorwo nacio. At one time a Kristiano arutwo nĩ mathire he Mwathani makĩmũria atĩrĩrĩ ithuĩ Mwathani rĩ tondũ nĩ twatigire andũ aitũ rĩ na tũgĩtiga maũndũ maitũ manene rĩ tũgĩkũrũmĩrĩra rĩ ithuĩ tũka benefit naki? Praise the Lord. Nĩ mwamona makĩmũria. And I was also remembering arĩa mwĩkĩte tiinĩ mũkuona mũndũ ũgwĩtwo James na mũndũ ũgwĩtwo Johana tondũ to them ũrĩa makoretwo mecirĩtie o matũrĩte moya atĩ ũthamaki ũrĩa maretirwo nĩ marenda gũthengia ũthamaki ũyũ wa Roman ũrĩa warĩ wa kũmahinyĩrĩria na ũhoro wa maũndũ maingĩ. O nĩ makinyire at a certain time makĩũria Mwathani atĩrĩrĩ
tondu nitukuoya uthamaki uyu ri ithie ugatuhe ministry iriku tondu marona uthamaki in a physical world. Praise the Lord. Nimuona o to ria riu tungika at one time sirigi no campaign ni undu wa UDA kana no campaign ni undu wa ODM, na riria gu campaign na huthira resources ciakwa ri mundu ria ndira campaign ra for instance ni Erodari ni ekunjira riria tukoya uthamaki uyu ri we ni ugatuika munyinyi wakwa, we ni ugatuika mwigi kigina, we ni ugatuika maundu macio mothe. Nimuona Jimmy na Johana makiuria mwathani ithuiri tondu tukuovaru uthamaki wa Romani ri tukagia na ithenya ririku. No mwathani ndamacokeirie, and we really understand ati uthamaki uyu ni wa kwiyuma no uthamaki uyu ni wa kwihinyaniriria. We understand James ni amwe aria mambire gucava na makinyinwo ni uthamaki wa Ngai tondu nao merutire, na tukona ati wa mbere waria mambire gukua, nake Johana ni tae wari wa mwisho kurikirira. Ithe mutirake muona kiheana buku ya kuguririo, na ni magirire maundu mari maritu na mari na mucao munene. And I give an example ya Johana aikuria githima gia Patimo ngero iria kana maundu moritu maria agereirie atekirwo magutaini magitheruka niguo anyarirwo, oyaga nyungu na iguru akaruta mutwe akera andu a Ngai endanai tondu kwendana ri nokuo. Bwana asifie sana. Na aragerera ruo ruingi muno tondu uthamaki wa Ngai ni uri na kwiyuma na ni uri na kwiheana. Mwathani agocwo. Kugwira mundu ucio ungi uthamaki wa Ngai ni uri na kwiyuma na kuheana. Mwathani agocwo. Mutagigerera maundu macio mothe utengiyuma, ungigeria guthenga comfort zone, Ngai ni onekaga. No riu ithue thina uria twinaguo turenda ukristiano wa maundu mothe matwagirire, turenda maundu mothe makorwo memena na itu, which is to some level ni maundu magikorwo mari na hinya. Uthamaki wa Ngai, kigo kia Ngai kiraiga atiriri wonagwo na njira ya kwihinyaniriria, na aria maihinyanagiriria ri maoya yake hinya. Praise the Lord. Riu niguo tuhote kuona maundu macio mothe ri mwathani ni akunjirite twaranirie na inyue tugereire thiini wa buku ino ya maundu matuku matene. Thiini wa text ino ya chapter 20 ya the second Chronicles, aria maanaraisaga thiini wa kirikaniro ni iri na mission maundu matano ungihota kuhunjia namo, na niĩ ngugira imwe iria iho macio mangi mana ndingiona mahinda tondu mathaa maitu ni mathiite makwaria uhoro wamo. Na tukona maundu mari haha na ndungata iha gwitwo muthamaki King Jehoshaphat. King Jehoshaphat akoretwo githamaka bururi wa Juda, na atanoka gukinya hau ni akoretwo yo thamaki, na maundu maria thiini wa chapter 19 tungioya King Jehoshaphat haha chapter 19 ya maundu mama matuku ma tene ni irageria kurehe bisha ya muthamaki Jehoshafatu. Thiini undu uria kukiri a Kristiano bururi uria wa Israeli kana kahinda kau ni kwari na andu eri mari very vital thiini wa uthamaki-ini ucio. Ni kwari no horo wa thamaki, na nikio murakora King Jehoshaphat, mugakora ange maigwitwo King Ahab na ange aige. Number 2, muthamaki wothe wa thamakaga ni kwagia na munabii, na munabii ari wa kumahe mahinda maria uria muhana. Na kuguo muthamaki agethamaka ni enda kumathakirira kuma kwi muthamaki kwi munabii tondu muthamaki niyo mari direct link na Ngai. Na tungithoma thiini wa chapter 19 ni turakora kiugo kia Ngai gikiana rais uhoro wa gikuo kia Ahab, na Ahab akenjia gwetha treaty na King Jehoshaphat. No Jehoshaphat ni arageria kuria atiriri nake munabii ri oigite atia. Turakora King Ahab umanari King Ahab ari muthamaki wa Israeli akiuga ati nie muthamaki uyu munabii uyu ri ndienda kumathakirira kuri we tondu aragio maundu maria matagirire kuri nie. Praise the Lord. Koguo munabii uyu matiari ndugu muno na Ahab, na turona Ahab akiuga ona akimenereria uhoro uyu. No King Jehoshaphat niendete muno ukuhiriria kirira kia muthamaki, na niguo hatwa thoma thiini wa chapter 20 arakora message yukite tondu we uthamaki wa muthamaki King Jehoshaphat
niendire muno gukuhiriria kirira kia munabii kana kirira kia Ngai. Riu ri ona githamakaga ri he maundu mamukorire, he maundu mamukorire mwathani agocwo ati o ta uria ithuĩ ta Kristiano, o ta uria ithuĩ twĩtĩtwo thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai, he maundu mangĩgũkora rĩngĩ makũritũhire kana rĩngĩ makũhũthĩra. Am I correct? Thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai no taguo kwahanaga. Ũyũ ndũmĩrĩri ĩrĩa yokire rĩ, yokire ya maundu megũkĩrĩrwo nĩ thũ ciao. And we understand aya Isiraeli kĩrĩa mathire kũrĩa mathire mũngĩcoka kũririkana kũrĩa thuku ya ũhoro wa Joshua na merirwo kũrĩa mũgũthiĩ mũgũkora andũ angĩ, nĩ mũgũkora ndũrĩrĩ ingĩ, nĩ mũgũkora ndũrĩrĩ ingĩ imwe cina hinya na ingĩ nĩ nene mũno, but nĩ mũkahota kuma outshine na nĩ mũkahota gũthamaka kũndũ kũu. Koguo andũ aya amwe mahũranaga na Isiraeli, amwe marĩ kabira ciarĩ nene mũno na angĩ marĩ na mahinya maingĩ mũno. A good example nĩ Amalekites na arĩa angĩ no Amabites na Isiraeli arĩa matũraga kũu. So when King Jehoshaphat anyitire this message, nĩ ahaũkire mũno na agĩthĩna mũno. Koguo hena stages thĩinĩ wa chapter 20 mũtũrenda tũcũthĩrĩrie nĩguo twĩkire the day application in our life. Ya mbere yarĩ atĩrĩrĩ, verse 3 tũtinahota gũthoma nĩ tondũ wa mahinda rĩkĩo tũthurugire 20. Verse 2 ĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ akĩgĩa na ndũmĩrĩri atĩ Amaleki nĩ maroka kũmokĩrĩra. Kĩrĩa gĩekirwo eta mũthamaki akĩmaka. He was afraid. The first step ona ithuĩ korwo nĩ gũcinyitithania day application na the biblical application nĩ atĩrĩrĩ, andũ a Ngai nĩ makoretwo nĩ mandũmĩrĩri nyingĩ mũno na nĩ matuĩkĩte a kũhaũka mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ ho. But the Bible is asking ourselves, kĩrĩ kĩmako nĩ gĩakĩ? Tũrahaũka nĩkĩ? Mũini wa rwĩmbo akĩina atĩ ndũkamake na ndũgeke atĩa? Ndũkamake na ndũgathingithio. Ndũkamake. Good, tũkinya hau. Koguo kĩndũ kĩa mbere ona ithuĩ ta Kristiano mahinda maya tũratũra, ũyũ ainainirio nĩ kũmenya arĩa mamũng'ethera nĩ andũ mena hinya na nĩ andũ aingĩ. Praise the Lord. No ũkorwo rĩngĩ ndũmĩrĩri ũrĩa ũhetwo ũrageria gwetha anja yayo no ũkona nĩ nditũ kũrĩ we. Praise the Lord. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkamake. Hallelujah. Ndiũĩ nĩ message ĩrĩkũ hetwo nĩ ũrĩa ũkũhete. Ndiũĩ nĩ report ĩrĩkũ irutĩtwo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. I don't know nĩ report ĩrĩkũ netwo ĩkoniĩ family yaku. No ũkorwo rĩngĩ rwĩ haha nĩ ũndũ wa ũrĩa economy ihana, ona rĩngĩ nĩ mwanjĩtie kũheo marũa ma retrenchment. Praise the Lord. No ũkorwo rĩ haha rĩngĩ wĩna kabiacara ũrageria ũkahurutĩra no nĩ kararema. A messenger nĩ arehete ndũmĩrĩri. Hallelujah. Nduga ndũmĩrĩri. Hallelujah. A messenger nĩ okĩte. Tũrona atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ndũmĩrĩri yoka rĩ, mũthamaki Jehoshafatu nĩ kũhaũka ahaũkire nĩ tondũ wa kũmenya maũndũ marĩa megũka, the consequences ya maũndũ marĩa mekũmũtũnga. But we are happy nĩ tondũ wa verse 3. Na hau niho Akristiano tũrabatara atĩ rĩrĩa ũreheirwo ndũmĩrĩri ĩyo atanamba gwetha pros and cons ciayo, ambire gwetha kĩrĩra kwĩ Jehova, walking with the Lord. Praise the Lord. Gũtembea na Bwana Yesu rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na Mwathi Jesu. Messengers nĩ atũhete ndũmĩrĩri no kona rĩngĩ we ndũngĩhota, going with your ability, ũndũ ũcio ũragerera ndũngĩũtũngana. Ũyũ watũnganĩte na Jehoshafatu, ũyũ ũtũnganĩte nawe mwarĩ wa ithe witũ, ũyũ ũtũnganĩte nawe mũrũ wa ithe witũ. Tembea na Yesu. Biblia ĩkoiga wega, to man some things are impossible, but to God all things. Kũrĩ mũndũ
maundu mamwe no magite hinya no kuri Ngai maundu mothe nimekaga atia ni mahotekaga na mahotekaga atia riria tu tungitembea kana tungithie hamwe na mwathi Jesu. So muthamaki uyu akiona ehe uhotani witu okuma hari Ngai remwerie thiini wa chapter 20 maundu maingi muno matano na ndiho arakinya kinyo na kugia na mihitwa thiini wayo magitembea na Ngai agita Juda othe ciana na atumia na ari ciothe makirore kahinda ga kuhoya ni kahinda ga kwehinga ni tondu ni tugite na ndumiriri nditu. Mwathani agocwo mahinda maya turaikara andu a Ngai ni twanjia guthomera twero maundu maigirikio gwetete horo wa chairman thiini wa parenting niri na challenge thiini wa society niri na challenge ciayo. Mwathani agocwo wherever you go people are crying kiriro ni kiingi gutiramenyeka ni atia kuri ikara. Hallelujah. Inclusive ona kuria turi kanitha-ini kiriro ni kiingi but andu a Ngai turi auhotani. Mwathani agocwo munabii umwe gikinya hindi andu a Israeli makiona thiri ciukire muno aria marona na maitho mao magikorwo ni aingi muno no ngagoca Ngai tondu ndumiriri yokire emwe aya tigai kumakio nimo mamurona aria mari mwena witu ni waingi mutikihurira Mwathani ruhi hau niho turi. Hallelujah. ati urathi wako ni kiriro kundu guothe wherever you go ni kieha. Mwathani agocwo ndiwika ni uri wathoma news ni muigaoka irakureherwo maundu maria moru ma gutuanda. Mwathani agocwo woima hau gakora maria mangi handu ha magwa kere ni guthukia maraguthukia aria mari mwena witu andu a Ngai ni waingi. Hallelujah. Tutige kuona maya turona na maitho reke tuone maria mari mwena wa Ngai. Praise the Lord. Tembea na Yesu. Praise the Lord. Uguo niguo King Jehoshaphat akinyire gwika na kinya kau kingiri riria athire na Mwathani Jesu ri na maundu ni mokire ri na thuri ciokire ri makianjia kugoca Ngai. Gocai Mwathani wa theru eni mathina mathietego twambate na mwiri eni tuikarage na ngoro theru wa Mwathani uri thina kana gikeno ritwa ria Ngai no gocai Ngai witu gocai Mwathani wa theru. Mwathani agocwo twakinya na kumenya uguo Ngai agatwariria kaundu kega twamenya ni guthie na Mwathani twajie kumugatha. Praise the Lord. Twajie kumwambararia tugithie thiini wa ha twathoma riu 10 kuikuruka na kianda turakora muthamaki na Ngai ni arabataria kuririkanio maundu maria aranire. Ni mukurikana he munabii erirwo ni egukua na akiririkania Ngai maundu mamwe ni turabatara tukinye wire Ngai na Ngai ni ugitio u. Mwathani agocwo riu magikinya gu challenge Ngai makimwanja kumwira we Mwathani ithe tuwe woigire. Hallelujah. Ithe tuwe woigire 1 2 3. Praise the Lord. Mundu rakinya gu challenge Ngai me hamwe na Ngai. Praise the Lord. Me hamwe na Ngai they have been walking together na ni ramwira Ngai to ni wira ni ireri we ni woigire ni ugatuma tuthereme we ni woigire ni ugatuma tuingihe ta njata cia riera-ini kana muthanga wa iria-ini ni we ni woigite ati tungigokirirwo tuke thiini wa nyumba yaku twethe uthio waku Ngai we ni ukonekana. Challenging our God. Mwathani agocwo mwari wa ithe witu ndurugamio challenge Ngai ni undu wa family tondu Ngai ni ariti horo wa kirathi kiheo kia mucii. Praise the Lord.
we wikarite haha ndumenye atiriri Ngai igite atiriri ni ari thathimaga wira wa moko maku we maundu maku marahana kama maragwa ri ndo challenge Ngai na kumuonia wira wa moko maku. Praise the Lord. Are we together? Kare guikara comfort zone umiriire ati ni igite uguo mwathani agocwo wewe thiini wa nyumba ino ithuĩ toguo tura challenge wega ni chairman katare tu challenge Ngai tuge toria Daudi oigire ati ciana citũ nĩ igũthegea mwathani agocwo na kigai kaiga ati ciana citũ ti ciikarigia no nĩ cigũtongoria. Haleluya, mutikiuga amen. Mwathani agocwo wagetura omakite ati tondu andu ni mokire wagetura omakite ati tondu technology ni yokire ndurore kiugo ke Ngai uri aroiga. Praise the Lord. Haijalishi ni yapi ananenwa. Praise the Lord. Haijalishi ni yapi ananenwa juu ya maisha yako no kone magukirira makiuga ndungihota tamaka ni ukuhota na meko ukuhota kuri muthenya magikionaga ndwira mundu ucio ngi no menye uguo ukionaga we. Mwathani agocwo ati maraigire ndungihota tamwire nguhoto ukionaga. Praise the Lord. Toru ni Ngai na igite ni igite na ndaracenjia uri igite na ndaracenjia status ciake toru ni Ngai. Mwathani agocwo kiugo gikoiga ati moko make ti monju ati mahota gukuhonokia. Ngai no ahote gucenjia muturire waku. Ngai no ahote gucenjeria ritwa riaku urari wa kinyururi magwite wa kugocwo. Praise the Lord. Utarari wa itura ria kwendeka ugia itura ria kwendeka. Bwana asifiwe sana. Na nie ndiendete andu amatura mekunjite ati tondu mahotirwo ati tondu mekire ati nie ndi wa gwitinguria tondu ni njui udongoretie. Nie njiraga andu ndi mwana wa muthamaki and a son of king. Hallelujah. Kwa hivyo utiramakania maundu mari uragerera Ngai ni akuhotanira. So this king me hamwe mororoganiti oguo magichallenge Ngai makimwira Ngai niwe ugite Ngai niwe waigire oguo Ngai niwe tutongeretie kinya hau tukinyite ri Ngai uri hamwe na ithi kagoca Ngai tondu Ngai ahutio hari aho Ngai ni arespondaga. Hallelujah. Tera mundu ucio Ngai ni andirikanite. Ngai ni ekite atia ni andirikanite. Praise the Lord. Ngai agituma ndungata yake agiruga mekira Isiraeli mutirabata kurwa bara hatire bata wamba Ngai ni ekumurugamirira inyuĩ mukũrũgama ũguo. Praise the Lord. Tuhure imwathani rohe. Hallelujah. Hatire na bata wa kurwa bara hatire na bata wa gwetha ati ni aigana atia hatire bata wa guthi gwetha mbarathi cia bara hatire bata wa gwitanga gwetha itari ya bara. Ngai ni aguturuirira ndarugama ha ngwire atiriri gutirabatara wike maundu mangi manene gutirabatara urwo ni toro ringi gutirabatara utinde ukimathaitha ringi gutirabatara wike uria gwika ndira gukwira atiriri Ngai ni agukuruirira. Praise the Lord. Ni vicio yagite na kiumia ni kierekera tamaka Ngai ni ukuhe. Mwathani agocwo tamaka wira ucio uraruta mani uguthegea. Hallelujah. Tamaka ndukuinuka Ngai ni ukuhotanira. Praise the Lord. God is going to... Hallelujah. Iwi ni ngurikia kiu ni agukuruhurira macio mothe na niho turerwo atiriri turugame wega gutura gocaga mwathani wakwa ciraniro ciake ciraniro ciake ni ciama. Ni ndirenda tukiuma murango uyu ri tume na kiranio gia gutwira atiriri Ngai ni eguturuirira. Ndira mundu ucio ngi Ngai ni eguturuirira. Hakuna haja ya kudivert. Hakuna haja ya kuangalia pande pengine. Ni turugame uria Joshua erirwo we rugama kugitara ki Ngai ni egukuruirira maundu macio. Ne egukuruirira atia egukuruirira atiriri ukoroni uratembea nake wi mwena-ini wa Ngai tondu ngi expect akuruirire na mutire rumwe nake
ndungi expect Ngai akuhotanire na mutire thiritu nake. Ndungi expect Ngai akuhotanire na gwikira maundu maingi we agiko mutire atwarana nake. Na ngirikiria ni hwara atiriri thiini wa Hebrews chapter 6. Na ha ni ngwenda guthoma tondu wa wega wa Ngai. Thiini wa muhari wa 10:8 iriga atiriri, these two things cannot change. Dina githungu bitikirie ihuthire oguo. Maundu maya meri tamaka matigicenjia. Ruga meri. Ria mbere ni atiriri, God cannot lie. Ngai ndakihenania. Ngai ndagikatia. When he makes an oath, he makes sure that he fulfill that. Ehitana mwihitwa ni egutuhotanira. Oiga ni eguturuirira na nitugutoria ma uguo niguo gugikara. Bwana asifiwe sana. Kataro igire ati agikorwo ni mungijigua na munjathikire ni muririaga indo iria ciothe njega cia thi. Praise the Lord. Mungijigua na munjathikire. Ucio ni Ngai woiga uguo. Na kirathimo kia Ngai gitiri hindi kiongagirwo ni kieha na gitirumagirwo ni maitho. Akisema atakubariki atakubariki. Ngai yake hita na mwihitwa akiwa ni ngamuhotanira. Kungigoka muthiro ri ni ngarugama na ijue na mukono hotani. Tara irathimo iria Ngai akuhete. Wo ni uhotani wa Ngai. The problem with us, andu a Ngai turatara moimo. Haro turatara moimo no tutirana maundu maria Ngai ekite atia. Rekei turugame tuhoe. Fafa nyongelera etikio. Fafa nyongelera etikio. Fafa nyongelera etikio. Nyongelera etikio. Maitaine mothe etikio. Maitaine mothe etikio. Maitaine mothe etikio. Nyongerera etikio. Mwathani twenda gukwira utuongerere witikio wa kumenya ati ndwiyugithagia ni wikaga. Woiga ni ukurathima ni uguturathima. Woiga ni tukagacira uguo niguo wikaga. No ni ukoraga andu maretanga, ni ukoraga andu marethinia ngoro, ni ukoraga andu moimite wega-ini waku magithie gwetha kiria gitagireire. No riu turugamite thiini wa nyumba-ini yaku muthamaki. Waiga maundu meri na nducenjagia ni undu wamo. Weranira ni ukarathima ni ukarathima. Wehita na mwihitwa ni ukinyagia mwihitwa ucio. Reke undu ucio hanike thiini wa miturire-ini itu. Maundu macio maratuma turwo ni hinya na tutage ngoro-ini citu. Ngai mwega tondu ithuĩ twita andu ni turi ahuthu muno. Itikira gutucokia ruru-ini rwaku na niguo tuone hinya na uhoti waku Ngai wa matu-ini. Cuthiriria uhuthu witu Mwathani utwambararie. Cuthiriria onje witu muthamaki mwega niguo tuikara turumitie ciugo ciaku theru. Werire muthamaki ndarabatara kurwa mbara no arabatara tu ehande. Muthamaki thengio ni tondu turuiriire mbara nyingi ona riu ino i mbere itu no uguturuirira. Tuteithie kwihanda wega-ini waku Ngai. Tuteithie kwaga guthenjia riri waku Jehova mwega. No turugame na wega waku na riri waku thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ngai amurathime na mwike wega. Asante sana. Mwathani arogocwo. Tuhurire tuhegi wa kiugo ruhi. Tuhurire irwega tondu ndirona ta mwina hinjaga.
chairman witũ wa PCMF nĩ atũheire ndeto nyingĩ mũno mũno na njega, na nĩ njũĩ ona tuuma haha nĩ igũthiĩ ikĩmũrurumũkaga mũkĩarĩria ciana cianyu na mũtina mũhũrĩra rũhĩ, mũhũrĩra irũhĩ rwega. Nĩ tondũ wa kiugo gitũ twaheo kĩega ũguo, nĩ ngũhoya hangĩkorwo he mũndũ wahutio nĩ kiugo kĩu na no ende kũhonoka aumĩre haha mbere. Nĩ harĩ haya, hangĩkorwo hatirĩ nĩ tondũ nĩ kwĩragwo atĩ yokire. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Karibu, karibu. Nĩ harĩ ũngĩ? Hangĩkorwo nĩ harĩ ũngĩ na hakorwo hatirĩ, ũyũ nĩwe ũkũhoerwo nĩ elder chairman, na ona inyuĩ acio angĩ mũtanaigua ta mwahonoka kana mũtirĩ mwahonoka na no mwahutio nĩ kiugo kĩu. Gĩkũyũ nĩ kiugaga harĩa yarathĩrĩrwo tiho ĩgũaga, yagwa hau mbere ũgoka Sunday ũtwĩre ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Karibu sana. Nĩndĩretĩkia atĩ mũraithe witũ nĩ atuĩka wa kũrĩithagio nĩ Mwathani na nĩ atuĩka wa rũru rwake. Mwathani arogocwo. Tũkwenda kũhoya nake na nĩ ngũhoya atũrie maru haha. Rekei tũhoe. Mũthamaki Jehova Ngai witũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ĩno Ngai witũ weĩtĩra. Mũthamaki Ngai witũ, ndungata yaku nĩ oria ũrĩa ũkwenda kũhonoka, na Ngai witũ ũyũ Ngai witũ oima na magũrũ make na nĩgetha Ngai witũ oke harũwe Mũthamaki Jehova Ngai, oka o ta ũrĩa Zakayo wamwĩrire aharũrũke. Jehova Ngai, ndungata ĩno yuma kũrĩa igũrũ na nĩ yaikũrũka Ngai witũ ta Zakayo. Mwathani Jehova Ngai, ona kwĩnyihia gwake Mũthamaki Ngai witũ, na rĩu Mwathani wĩtĩkĩre Ngai witũ gwĩtĩkĩra Ngai witũ mũhera wake Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ tũrahoya Mwathani wanjanĩrĩrie rũgendo rũrũ hamwe nake nĩgetha Ngai witũ atũre Ngai witũ arĩ wa rũru rwaku, na rĩu nĩgetha Ngai witũ rĩrĩa ũgacoka ũgatuĩka wa gũkamũhe muoyo. Tũrahoya Ngai witũ wandĩke rĩtwa rĩake thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩgetha Ngai witũ atũre Ngai witũ hau, na nĩgetha rĩrĩa Mwathani agakinya gwaku matu-inĩ ũkamũhe muoyo ũcio atuĩka wa kwĩrirĩria. Mũthamaki Ngai witũ, mwĩke maũndũ mega, no mũteithie kũmenya Ngai witũ kiugo gĩaku, mũhe kiugo gĩaku, no mũikũrũkĩrie roho waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mũtongoragie mahinda make mothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mwonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Cokera ciugo ici thutha wakwa. Mwathani Jesũ, nĩndĩretĩkĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ wahonokia, nĩndahera mehia makwa mothe, ĩtĩkĩra Mwathani kũnjohera. Rĩu ndahoya ũtuĩkage wa kũndongoria
utuikage mũrĩithi na mũtongoria wakwa, utuikage mũrĩithi na mũtongoria wakwa. Na rĩu nĩ ndaregana na njemo ciothe cia shaitani. Ndaregana na njemo ciothe cia shaitani. Ndetĩkĩra mũthamaki Ngai witũ ũkoragwo ũrĩ tawa wakwa. Ndetĩkĩra mwathani witũ ũkoragwo ũrĩ tawa wakwa. Tuĩka tawa wa magũrũ makwa. Tuĩka tawa wa magũrũ makwa. Ĩkĩra kiugo thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwakwa. Ĩkĩra kiugo thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwakwa. Nĩgetha njaragie o ũhoro wa kiugo gĩaku. Nĩgetha njaragie ũhoro wa kiugo gĩaku. Rĩu maũndũ marĩa mothe ndĩrekaga mataragemaine na wega waku. Rĩu marĩa mothe ndĩrekaga mataragemaine na wega waku. Nĩ ndahoya mwathani kũmatiga. Ndahoya mwathani kũmatiga. Ndongoria rĩu. Ndongoria rĩu. Kinya rĩrĩa ũgatuĩka wa gũcoka. Kinya rĩrĩa ũgatuĩka wa gũcoka. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ witũ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ witũ. Twahoya ona twacokia ngatho. Twacokia ngatho. Amen. Amen. Ndio makobi. Tukwenda ugeithia andũ no mere mwathani ũrĩa gwĩkĩra. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Samuel Mũthũmbĩ wa Nderi. Ndĩroreire mwena wa njohi-inĩ mũno. Andũ atwanyua njohi mũno. Ina we nginya ndĩraremwo ũguo mũhunjia ũguo ndĩraremwo nginya nĩ gũ support family yakwa ina we. Tũguo kwĩria othe gũtirĩ mũndũ ta njohi na ũhoro wa njohi. Unaona? Na ndĩranyua njohi gũtirĩ angĩrokire njage gwĩka atĩ kũmenyua. No, at least from mweri wa mũgwanja Ngai nĩ andeithĩtie. Ngai at least I need to change in a way. Na nĩ kũringa mweri wa mũgwanja nderĩte nginya mũtumia. Njohi ĩno harĩa ĩnginyĩtie nĩ njohi ona niĩ no hũranĩirwo nĩ Ngai. Tondũ niĩ tene ndĩ mũnini ndarĩ mũhunjia na ndarĩ mũhonoku. No rĩrĩa ndagũire ndoka Nairobi ndiĩ nĩ atagwathire ngĩhĩngĩcanĩrwo. No mwathani nĩ njũĩ nĩ ekũndeithia. Thiĩ mũkuri ũcio. Family yake nĩ gũkũ. Family yake nĩ kũrĩ gũkũ. Ũka ha. Nĩ gũkũgoca we Jesũ gatũrũmekaga. Jesũ thakame yaku ĩtheragia meya ndakugoca mwathani. Ihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ. Nĩngwenda kũmumbũra harĩ andũ othe. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya meya makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Rĩu nĩ tũkwenda kũhoera family ĩno na tũkĩhoya ndĩrenda kũmũhoya mũririkane roho wa njohi ndũkanacoke thutha wa thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo. Tondũ kũrĩ andũ manahonoka no roho ũcio ũgatuĩka wa kũmarũmĩrĩra. No tũrenda tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũregane na roho wa njohi atĩ ndũkamũrũmĩrĩra na ndagacoka na thutha rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Mwaigua arĩ mũhonoku no nĩacokire na thutha. Koguo ndĩrenda gwĩtĩkia roho wa njohi na roho wa gũcoka na thutha ndũgeka atĩa ndũkamũcokerera rĩngĩ. Nĩ magũturia haha hamwe na mũtumia wake. Tũrekererie moko maitũ na gũkũ ithuothe nĩgetha tũhoere family ĩno. Jehova Ngai ithe witũ, we gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtangĩhota. Gũtirĩ kĩrĩma wanaremwo nĩ kũhaica na gũtirĩ mũkuru wanaremwo nĩ gũikũrũka. We Jehova Ngai ũikũrũkaga Ngai witũ thĩinĩ wa ithima. Ũkeya Ngai witũ kĩrĩa gĩothe gĩgĩkorwo gĩkuo.
na ndũrĩ wagigua thigi ũgĩkĩharũka. Jehova Ngai ndĩragũthaitha na tũragũthaitha twĩ hamwe Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩtĩkĩre kũharũka thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha kĩrĩa gĩothe Jehova Ngai gĩkorwo gĩ thĩinĩ wakĩo Jehova Ngai ũtuĩke wa gũkĩoya. Gĩko kĩrĩa gĩothe gĩkuo Ngai witũ wĩtĩkĩre wa gũkĩoya. Roho wa njohi nĩtũrenda kũũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩu ndungata ĩno Ngai witũ yoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũrahoya Mwathani Ngai witũ ũmĩehererie nyota wothe wa njohi, ona nyota wothe wa mehia, wĩtĩkĩra kũmwehereria Jehova Ngai witũ, na nĩgetha atuĩke Ngai witũ wa gũtooria rũgendo-inĩ rũrũ. Mwathani twamũhoya ũmũnyite na guoko gwaku Ngai, ũtuĩke wa kũmũhotanĩra na ihotana rĩa mwanya Mwathani. Jehova, roho wothe wa gũcoka na thutha nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twoiga ndungata ĩno Ngai witũ nĩ ĩgũtũũra thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ waku Ngai, na rĩrĩa ũgatuĩka wa gũcoka nĩ ũgatuĩka wa kũmũhe muoyo. Tondũ ũcio nĩguo twĩtagĩra Mwathani. Turauga ũyũ nĩ mwana waku Ngai witũ nĩ ũndũ wa thakame ya Jesũ Kristo, na rĩu tondũ Jesũ Kristo we ũraumire mũciĩ waku wa matu-inĩ, ũroka ũrakua nĩ ũndũ wa mehia maitũ Ngai. Baba, tũrenda gwĩtĩkia Ngai witũ nĩ ũkuĩte nĩ ũndũ wa mehia ma ndungata ĩno yaku Ngai, o hamwe Ngai witũ na bamĩrĩ yake, atĩ rĩu Mwathani nĩ akũgĩa na responsibility kuma mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa bamĩrĩ yake, nĩ akũgĩa na responsibility thĩinĩ wa kiugo gĩaku Ngai witũ, atĩ rĩu Mwathani nĩ agũtũũra atongoragio nĩ kiugo kĩu thĩinĩ wa muoyo-inĩ wake. Na rĩu Ngai witũ igua mahoya maya, tũrahoera bamĩrĩ yake Jehova Ngai, ũmaikarage na ũmamenyagĩrĩre, ũmahe ũhoro wa kũigua kiugo gĩaku Ngai, na gũthoma kiugo gĩaku Ngai, na kũhoya Ngai witũ me hamwe, na gũthoma kiugo gĩaku me hamwe, nĩgetha Jehova Ngai matuĩke a gũtoorania meka maũndũ mega na maũtugi Jesũ Mwathani mwega. Na rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twĩtĩkie ngatho. Amen. Amen. Thank you. Mũrĩega kanitha, hamarĩtwa njĩtagwo Joyce Wanjirũ, na akorwo he mũndũ wakena nĩ niĩ. Nĩ ngoretwo ngĩhoera mũthuri wakwa mũno, na ngera Ngai mũthenya ũgakĩa atuĩke wa kũgarũrũka. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrera Ngai thengiũ mũno, na ngamũhoya amũtũũrie. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Mũikaraga ha? Mũikaraga ha? Maikaraga harĩa hakuhĩ wa mũthanjĩ? Tũikaraga harĩa hakuhĩ na wa mũthanjĩ. Wĩ wa mũthanjĩ drive nĩ mũkĩra ũcio ũngĩ. Harĩa he church ĩtagwo Faith Christian hau hakuhĩ. Faith Christian? Okay, ni Tumaini? Yeah, Tumaini district. Karibuni sana. Ni district yakwa na koguo reke ndĩmahĩmbĩrie. Hallelujah. Praise be to God. Yeah. Mbarikiwe sana na itukuonana na EBC. EBC ukaimwe andũ aya tafadhali. Thank you. God bless you. Mwathani witũ arogocwo. Rĩu ndĩkĩmwĩre gũtikĩrĩ ũndũ mũnene thĩinĩ wa thĩ na wa igũrũ ũkĩrĩte ũcio wa ndungata yake ĩmwe ĩtuĩkĩte ya gũtharwo ũru-inĩ wa ũrĩa mũru, kana tũmwĩte ngoma, reke tuge ũguo nĩguo wega. Na ndeto njega ta ũguo nĩ ciendaga gũkindĩrwo na rwĩmbo. Rũgama na igũrũ tũine rwĩmbo 154 154 iria njũru twĩkĩrĩre na iria ngũrũ na 122. Nĩ mwega twendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire, akĩũragwo tondũ wa
thĩ. Arĩa mekũmũtongoragia nĩ mekugaga ũndũ, nĩ ngũmwĩra marĩtwa mao, na rĩakwa niĩ ndirĩ ndĩramwĩra, nĩ mũnjũĩ. Kanitha ĩno rĩu nĩ tũingĩhĩte nĩ kũrĩ manjũĩ, na onao mahota gũkorwo mariganĩirwo acio manjũĩ, nĩ tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ njĩrĩgĩte kũrũgama gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Njĩtagwo Stephen Kabirũ wa Kĩmani, na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa mũhonokia wakwa, na makĩria ndagĩka-inĩ ici ndũgamĩte haha. Thĩinĩ wa kũrĩkia tũrarĩkia atiri ũndũ ũngĩ tũraria tiga ikũmaka. Thĩinĩ wa mũndũ ũcio wahonoka, nĩ ngũkũhoya tondũ niĩ ndĩna kamero gaka, ndũkanae gũthiĩ igomano-inĩ icio cia andũ acio mũrakoragwo nao. Na ona ũngĩkana nĩ megũkũmena, thikĩrĩria, mere menai biũ, tondũ Jesu ena niĩ. Niĩ nĩ ndakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa mũthuri ũcio, na ndaigua ta ingĩrĩra. Eni, kũrĩra ti ũru, mũkua nĩ ũru. 1993, ũyũ nĩ mwegega, niĩ ndarĩ mũru gũkĩra ũcio, kwoguo we nĩ ũgũtobora. Ndakũhe kũringana na experience. Ũngĩka mathabu kuma 1993, nĩ mĩaka 30 ya rũgama. Itarĩ ndenda ũhoro wa group icio, na ũrata ũcio niĩ ona ndimenyekaga na ũrĩa ndariĩ, tondũ no ũrege kũndaũkwo wega. Thiaga ciũngano-inĩ cia andũ arĩa mena nia ya ũkristiano, na nĩ ũgũtobo nawe mũnyitagĩrĩre. Rĩu nĩ twarĩkia ũhoro ũcio, na kĩrĩa kĩai tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho Jehova Ngai mwega na makĩria mũigua tha, nĩ tondũ ihinda rĩrĩega watũkinyanĩria ho. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjanĩrĩirie na ithuĩ Ngai mwega, nĩ tũgũkũhoete atĩ wanjanĩrĩirie na ithuĩ na ũcoke ũtindanie na ithuĩ na ũtũgitĩre na ũtũmenyere na ningĩ ũtũrathime. Macio mothe Jehova Ngai witũ nĩ wĩkĩte, ona makĩria wehonokeria ndungata yaku. Ũndũ ũcio nĩ watũkenia mũno gũkĩra marĩa mangĩ. Onawe amũkĩra mwanake ũcio. Nĩ twakũhoya na tha ciaku Jehova Ngai mwega. Na rĩu nĩ tondũ nĩ twarĩkĩrĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai mwega, nĩ twakũhoya atĩ ũtũteithie kũgĩa na thayũ ũrĩa ona tũtarĩ naguo, na nĩgetha tũkorwo na thayũ na tũhote kũhe arĩa angĩ tũkoragwo nao thayũ, ona mĩciĩ itũ ĩgĩe na thayũ, ona bũrũri ũgĩe na thayũ. Na nĩyo muoroto wa athuri kana PCMF mũthenya wa ũmũthĩ. Muoroto wao uma ũcio Jehova Ngai mwega, gĩtũtũrie wega-inĩ waku, tũgitagĩre, twĩkage maũndũ mega, tũheage meciria mega, na nĩgetha tũgĩkwarĩrĩria Jehova Ngai mwega, onawe ũndũ ũcio ũgagũkenia, nĩ tondũ ũroima ngoro-inĩ citũ theru, ũthuthurĩtie ngoro icio ũkona nĩma nĩguo kũrĩ. In Jesus name we pray. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro Roho Mũtheru roikane ngo ciothe. Amen. Amen. Leo nĩ twarĩkia gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Wiki ĩno njerũ tũkĩmĩthiĩ, mũthiĩ na wendo wa Ngai ũmũiganage wĩguo wĩ wika tu, mũtikende wa mũndũ ũngĩ, mũtikende wa mũrata. Thikĩrĩria wa mwathani na ugo wake na nĩ ũkũmũigana. Tũgĩgacemania Sunday ĩrĩa ĩngĩ nĩ tũgacokeria ngatho na nĩ tũgakenanĩra.
tukurugama na iguru ithuothe tuine rwimbo namba 322 iria njeru na 256 iria nguru ni undu wa gukorwo tukiumia kirikaniro. Ukimenyana na Yesu unyitane